bei yako. Ure fundi, contractor, ona kana mwena nyumba gicigo-ini kia Mount Kenya. Kidani Mabati ru ni magakuhiriirie makiria na magoka gucemania nawe imwe kwa imwe. Kumenya maingi megie miako na mithemba itiganite ya mabati, ni tukiarahauka na gatonyo wa mbugua na coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 32. Mathaa ukimenyithio ni Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Murimi ndugetikire kuhuthira fertilizer itakinyanirie ikiro. Tuika murimi smart. Huthira fertilizer cia Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Agromaster ni fertilizer iria bacagirira mimera yaku hindi iria wahanda nayo ona riria ugwika top dressing. Nutrivant ni folio fertilizer ya mwanya iria iheaga mimera yaku irio iria irabatara hindi iria mimera yaku irakura. Kimera-ini giki huthira Agromaster na Nutrivant urimi-ini waku wothe. Agromaster na Nutrivant ni ironekana Agrovet iria gukuhiriirie guothe bururi-ini ta Grebe Enterprise, Mazao Afya, Naivasha Farmers na Shamba Farm Inputs Molo. Hura thimo 0724-798-405. Waranirie na Thomas Kimani. ICL, growing solutions for modern agriculture. We mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Rats Kenya. Eniwe ungiaga kurumirira mitaratara yothe ukigura mugunda, no wikore ugite mbeca ciaku kana ugure mugunda utari mukinyaniru. Na nikio woka gwa Top Care tuikaraga thi nawe tugagutariria mitaratara yothe iria ubatie kurumirira ukigura mugunda. Oho nitugutaraga ndukagie na ihenya ukiigithia tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Wega wa Top Care ni ati ona waruta deposit nini nitugwitekageria gwaka wikarage icio ingi urihage wi gwaku. Na riu tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 445,000. Tucerera ofici-ini citu Ruiru taoni kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top Care tuendele. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Thiĩ na mbere guthikiriria Kameme Kayuka Muingi thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere guthikiriria Kameme Kayuka Muingi hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, weitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, Kĩgoco Night Live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩ mboka, nyama choma mix, mwĩnjoyo part time, mũgithi itaharĩa muoyo, digitho ya Kĩgoco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Urakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayuka Muingi. Mutumia awothe ni ari kihoto gia gukinyukia athie gikiro kiu kingi. Akana ni biacara-ini kana thiini wa family yake. O mutumia ni endaga mutirithia. Nikio Equity Bank marehete Fanikisha, mubango wa guteithĩrĩria atumia gwĩkũria biacara-ini, makaheo insurance ya medical na motungata mangĩ maingĩ. Kumenya maingĩ megie Fanikisha kuma Equity, ni tukiarahũka na gatonyo wa mbugua na coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 37.
Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magirirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki aria mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuoya kanya gaka gutwara micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mbango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thikũ 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thikũ 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kayo kamuige kameme, kayo kamuige kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM Sesenito kameme, noko gatigagia kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ. Your hustle is on high voltage, places to go, deadlines to meet, phones to be answered. Lakini wewe ni moja tu. Tuanze wiki na Charged, the new energy drink that keeps you going when your day is in full throttle. Available in electric pineapple and lemon burst flavors. Grab a Charged now for only 50 shillings. Charged. You charge na taste fiti. A product of the Coca-Cola Company. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa ũheaga mwana waku courses cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Weyandĩkithie ũmũthĩ na Cascade Institute, Cascade Plaza, opposite Absa Bank, wamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũmenya maingĩ megiĩ courses iria ũngĩ-enroll gwa Cascade Institute of Hospitality, nyitanĩra na Gatonyo Wambogwa Men na MC Coconut tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamoi. Surely kuna spicy Oliver na Spicy Cleaver anasema oya Auntie Wama Bills. Auntie Wama Bills amemaliza a very good morning. How are you? Yani mimi unanitama Auntie Wama Bills, mimi nakuita Kaswiti. Uaibiki yani hata kidogo uniite jina posh kidogo at least. Na mimi nakuita Auntie Kaswiti, Dr. Kaswiti na nakulove. A very good morning. Part 2 jorwa yako Diana Kamande HSC. Miaroka nigetha tugayane na turikie rugano rwake rwa part 2. Ni hetwo messages nyingi muno especially ni atumia. And I know ono muthe ni muguthikiriria. Honestly, I've never heard her story. Yes. And I got to know it. Me too. Last week. Yes. And I'll hear it today. Na nijoe neguteithia ando aige makiri na mamilioni ma ando. Ni tondu there's a God of another chance. Of another chance. Yes. Riu ngukwira tu uria kavagara andu akatal ni ndero thina wanyu na ni ndaufuatirira kuria office-ini maundu ni makuhinguka. Waingera kuria Seattle, waingera kundu gugwitwo Saudi no nginya korwo nao hihi wao ndio kana ni mukinyite Dubai, Seychelles, wana waingera Canada na Australia. Andu wa UK ni mwihariirie tondu ni ndiramurehera mutu wakwa ni ndiranjirie gutuma kugutire distributor ko ni distributor ni ngathie naguo na wakwa ndigakwenderia no getikira ukoyo bagiti imwe muracia koya igiri imwe nanze awagigia koya igiri imwe mukamiji ndo akoya inya tondu we host wa wendo. Yes. imwe hana Juma akoya ithano tondu muthuri wake ni wogatinda na Roger nigetha hote kurura kumuceria kumukip company yoyo wa Nottingham. Kenya tene agatoro ni bishop munene JJ ocio ndigo mukuira torogo mathaa mothe ni makavagara Wendo Festival ni ndirakurehera Kavagara is on the 23rd of this month, next Saturday. Mena wewe tuko pale, Tony Young, DJ Dibu, Karaiko Master, Tony Young, Bruce, Baby T, MC
Gikonyore atakuwa pale. Are you guys ready for sherehe pale Bedford? Kafagara ni okay Umeria. Mimi ataletewa yeye, ataletea wewe hiyo uga ya huku kwetu Republic 254 plus 254. Kavagara. Turakwera mutu ni Kavagara. Mutu ni Kavagara. Sawa manatu ratia. Sawa manatu no manatu kania kuria miena ya Nyandarua magifundithia arimi njira njega cia gukama ng'ombe. Ogwa gikorwo wi hau miena ya Nyandarua no we yumuri nigetha ucemanie na kambuni ya Pwani Oils na Kameme Kayukamuingi mena ku miena ya Nyandarua magitigirira ati ni wamenya gukama na maguta ma sawa milking jelly kuma Pwani Oil. Marori atesio wa Nottingham mukugani uriko so tutimoi ti Nottingham Media Max Waves. Media Max Waves na urame download haria App Store kana Apple Store ya thimo yaku uka download Media Max Waves ukahota guthi na mbere na guthikiriria Team Shanjamoka Baby T na T Master ndukana heto kuone sai ona gikoro hakuhi na radio. Download app ya Media Max Waves K24 plus app marato irathia eno nayo ena indo cio the weriragiria kwirorera kuria thini kwina drama kwina series kwina comedy kwina interviews kwina movies latest ciothe ni urahota guciona kuria thini wa K24. Yes uramiona haria thini nayo comedy download kuma Play Store kana App Store ya thimo yaku nigetha ugathie na mbere na gukenera miagoyo aya Shiro Jones araiga aterere ateri no igira Nottingham na nienda ndiraumite kwa G Sport kuria Dibura thiaga umuthi Dibura umuthi athia V Sport riu ni ndamenyitire wega ni sawa riu twaguthondekire V Sport na we mutu uko ndatunengere Kenyati wa Nottingham na neu manager ipoch itawekera nyamo yaku brother tumecokera ringi kuigwa tabarira na video ciothe iria wiriragiria kuona na kwandera munene nigetha maturihe ni mweri 14. Yes ndacokera ringi munene tureke no nigetha uturihe tabarira na video ciothe iria wiriragiria kuona riu ciri handu hamwe thiini wa K24 plus ndirathirora aya ana mugindora igoti ni mutakindite na ni mweri 14 ndirathirora aya tumecokera riu sawa take tafarira na video ciothe iria wiriragiria uguciona thiini wa K24 plus. K24 plus niyo hook up legit guoka ni mwago wa tafarira iria ciothe wendete na ndurabatara gukorwo na app nyingi. Uraigua Baby T na nie ngakwira atiriri nigetha maigue mugambo wako to gucambia ni hakienda ni ha bori ki huni njeke iguru riu wirorere action movies African movies soap series ona nginya cartoons cia ciana. K24 plus app irahuthika kuma thimu-ini yaku Android TV, Apple TV, laptop ona kana tablet. Download K24 plus umuthi kuma Play Store kana App Store ukanira mwago wa tafarira mwaki na taimagini ni free. Munene tutiri arihe ate mso behave tanyonia kanyo downloadete ni downloadete nigetha ndiho no mwifia kindu Media Max Waves K24 plus K24 plus niyo itheti andu K24 ni ndinayo wametau Media Max Waves ino yako ndoreke nayo ino ni fegi ino ni Media Max Waves. I open. What do you mean I've registered? Aithe dia gwikira yakwa na twathikiriria. Tungigathagiriria atia kindu tutarahuthira. Riu ni ine yoyo Baby Top. Ithu tukoragwo turi andu a mbere. Ucio Baby Top. Tarora hiano. K24 nyamu thaka iyo ni Media Max Waves. Mutihewira wa influencer online ni mutikadunye. Ithu ndona ni download it K24 plus. I've downloaded it. Ona dena ginya people online people etagwatea paperless e-paper tigero takona kyo ithui people e-paper tamerore happy ni ona ginya mirere app ki download it sio dimashigthi etagwa PD eno K24 ekegwo ni yakwa honestly me I listen to nejona ginya PD ginya tukiforoete kameme gaka online ga TV PD wega wa free ona K24 plus ni free of charge dina PD na naona dina Media Max Waves dina K24 plus sito shikaga ate ciothe tokoro tu fast consumer mukathi mu download ginya PD yes nigetha tutiago wira muingi especially wa thirikari tukona mbia cia kuriho
Kana yo ti message njega. Nene. Ru baby toparera. Iti njega ino. Ona nginya hena field radovlu. You know ino ke 24 plus. You know irorere animals. Mugeni ni yoka No Kameme TV cigoko. Munene tathi tondu mugeni ni ako. Hena soaps. Hatukwa tumeambiwa nakuja by the way. We have it honestly. How can we not tugiaga atia kwenda Kameme na niko karaterio ni ona ngigwa he mundu ungi ukira cambie Kameme gaka kamwambararĩtio uguo ukarigwo kana ni endete Ngai is everything. Taru keito ni bataigwa movie teno when Rose, a passionate fashion stylist in her 30s living in New York. Mere mathikiriri Joru hau mitambo-ini People Daily PD Love Second Chance. And urerorera movie romantic. By the way, for sure. Matatu-ini okay no kaitha tiguo. Ni aya. Tutina download tha ici. I have it. Izorete haha. Amaraiga ni maheni. Please support us, download and download tha ici na ndigukio. Tutiaragia maheni at least. Assignment checked. Yes. Joru ariu ni oka very good. Munene kidogo tupe space niguo rero. Thank you. Thank you bossy. Ona we munene ane wanene yaku. Ciao. Thank you for honoring Magutori no nywe aya. See ya. Makorago wa Kai Plaza munene. See you. Bye. Ate makorago ko. Akai Plaza ararora aya Stars boutique makorago Akai Plaza. Aria munene. Ni mwirire ni mutheru. Ni mutheru. No deru ataneja. Igukinya tene wira. Ndrathie Infinite. Igukinya wira tene. Munene he andu taraigwa. Munene. Igukinya tene wira. Thank you sir. Mutikugia na rĩngĩ. Munene ajerire njikire thuti nginya ngoro. Irĩma-inĩ kariera na kokwagira ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani na ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no Kameme kayũka mũingĩ. Thank you so much. Negatho ucio ni munene wito etagwo Devi wa nyina wa Gatoto. Ukipenda zaidi Gacombere. Mundu atwita ati tukonia twa Gachagua. Wewe gakonia ga Kacongo. Patana gakonia gatiga koke empty. Gakona kindu. Mundu ni kare gakonia kare arenda. Ala tutire tuthuru ari twa Gachagua. Gakonia no kega. Na ne wito. Nduthi nyandarwo guria waruka ona kandu gwikirwo gakonia. Na Gachagua ne wito. Koguo riu gutwita gakonia ga Gachagua is neither here nor there. Rudia sasa bila kulia. We love him. Yes. Twike ate riu acokio nda ya nyine kaburi kuria Meru tondu ni Gachagua. Wewe studete, we love you Gachagua. Siaka. Furubanya. Ai kerio go mafurubanya ugo. Nestesi. Gotwira ugo ni gotwita honorable. Yes. He's one of us. He's one of Murima. He's Mogikoyo Taidwe Karenga. Oh, we love you. And if you cannot beat them, join us, bro. Yo ko DNA heo ya kurenda. Anywho, mugeni ni okire guys, sweetheart, tamu introduce wega. On the honors. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you, ladies and gentlemen. Today being the 14th May. Atire kendo tujuete ndo maroga kare ke tujuete. Atiriri. Riu ungiukira na ithu turarehe njorua ya kothiri. Gutire kundu cioritie cia Gachagua twete ngonia ya Gachagua. Kai Gachagua ri nyamu. Gachagua ni kiimba. Ningi atakirwo gwetanio nake. Ningi no ungithura gwetanio nake. Mundu aretanio no ri arenda. Hello. Gachagua. Na. Hello. Rigathi. Na. Power. Ndugothagira rwimbo rwa Gakuma. Do the
the honors. Thank you very, very much, ladies and gentlemen. Yes. We can all rise up on our feet. Kono wewe. Today being the 4th. Tulia, mama. Tulia. Kaeni chini. Tutigatekera hindi ingi mugiko kuruma go twi guku. No. Ndunguma kuria. Tigeshuha. Ndunguma na kuria kuma uki ati. Ona korwo uma wa nduthi kana waki. Aretwo Mwangi. Leave us. Wewe Mwangi umenye thuti neno ndina Kenya thathaini. Ni tairusa huko. Yes. Today being the 14th May 2026 at exactly the idhano. Ladies and gentlemen, wacheni tumkaribishe Jorwa ito yako. Ya Kameme Kayoka Muigi. On this day, negeda tuigwe part 2 ya rugano rwake. Haya, ladies and gentlemen, give it up for in 5, 4, 3, 2, 1. Big Yebo. Very good, Yebo. Ayebo. A very good morning. Wow. Gahi mwathani uko mwikara guo. Uko gega guo ni ukuhandwo ngano. Ni guthekete ndi haria nja ni comment section. Ni ukuhandwo ya ngorofa. Ningi wira witu ri ni go protect andu aitu. Yeah. Thank you. No era mwega muraruta. Thank you. Ni umuthi thekete ngoma bado. Tesi agora ngitheka. Ira tureheirwo thina. Tukambete kurumo na ithe tugwitwo comment section core wa mabills. Maregete nginya uri bills nicio ndona nginya ni ndira inbox oni aria me namba yako. Orere ndamba gutindiko ni bill ucoke mundu atwetega kunia kandu itu. Ora he mundu ngete tatega kunia ka mugiko mwenzangu. I am honored to serve. I'm honored to serve. Oh yes. And we are honored to serve our people. Sure. Yeah, and we are very proud. Kikuyus. Wera na mwaka uruto. Wera no nginya turute na we are okay. Amen. If you have a problem with Mugikoyo, see the door. No apologies. Unfortunately. Nidahonoka riu. How are you? Mwathani agosho. Ni njui kuria ngiguthitanga. Ungithie muno maito wangu njiri. Ucio agwika hota kanyitira. Agwika ho. Anyitokagio ni maito wangu njiri. Koguo au ni twi haria tu na ni ndakenire muno. Ndonire ni utite maguta macio. No nginya. Riu ni ngiandika ngoro-ini ukikahitiria. Yes. Maito wangu Bishop JJ. Bishop. Yes. Ona kana thikiriria ingigwa mari koza ndiroka kwiruka. Mugira muthikiriria no gukuingigwa tigana na ndeto icio tathaige tuthie njoro-ini na niguo wi smart ndutigana na ndeto icio. Asante sana. No ta icio ndangeigwa igwite he mundu uria umutongetie na akamwambararia hau akiringwo. Ithuĩ tuturagio ni Mugikuyu, tuturagio ni andu aya. Ungeheria umwe milioni 10 utiga kumathikiriria ungeheria mumwe na watuthengeria ndingitu milioni 18 kana 20 igukorwo i minus. So wira witu twi jeshi ya kugitira Mugikuyu tutiri mundu ungiturutagira wira tutiri jeshi ya kugitira Kenya no mwaka twendane ni Mugikuyu. Yes, yeah, twendane. Yes, kururitie atia we must swallow the pill as bitter as it is. Unfortunately, riu sweetheart uturaga atia ka sweetie kiumia kimwe ona ni kaitatuika kameme na kuja haya andu aya haya that's the last week twarecivire thimu 1,104 ucoke uthake na kameme no uthake na kameme we na icio ni thimu cia wabici ate ngiri cigana 1,104 and glory be to God 216 very dire cases cia maundu ma micii. Oh Jesus. Na ndena mundu coketie matharaita borithi. Oh, hallelujah. Oh, this is amazing. Stacy, you should be recording this. Darendaga publicity. Tashokera rege. This is a testimony for our TikTok. Ndena mundu coketie orara mamu aumega thimu-ini ka message gucokagia ka visa. Start. At the last week from Thursday, turarecivire thimu 1,104 after the show. Actually majirie kuhura ndirio guku. Wow.
kwa hanaga tarĩ mwaki. Wow. Oro muthira-ini citu cia wabici to ni igiri twatiga twaci separate tucineane niguo cancel akioya ungi ni aroya na guku 1104. Yes. 216. Yes. Cases very needy. Cia maundu ma mucii. Ti ati ni kwenda mbia kana ki. Uteithio tu kihiko giakwa. Anga njikagwo he andu mahingukite ngoro. Na tondu kuria gwa counseling tukorwo tubundithitio atiriri. Ndukananike mundu. Definitely. Menya ni maundu tuigite na guku ngoro tungishare tu na mundu ucio. Thank you. Na gacagaca-ini iyo kurari na mwanake uria yumiririe. Aragurite sword. Oh no. Na migui. Oh no. Erede gwika uru. Oh no. Gwika mutumia wake uru. Na ciana. Ona kiroko kio muthe nda receive message ya mutumia ndera ntukuonana na akiabangite kunina ciana ciake kana acikie bara ciguthwo ni ngari. Twarega ni twaria nake kiroko. Maundu ni mekwagirira. Ndeto cihaga ciaga kwario. Thank you. Na heo murari licensed na ndirakimwira mbe acokie mucinga. Tondu aranjiraga ni egwika naguo uru. Ndeto ici ciothe ni undu wa Kameme Thursday. Na riu he mundu ona ndire ndarahuruka. Ona he mundu ungiuga ati ithuĩ twĩ tukunia kai gutari kaundu kega twikaga no Ngai ni atuwi. Ati he muoyo uracivire. Ni twahonokia micii through this platform. Na ni tukuhonokia Kameme ni ka Ngai. Na undu mwega ni atiriri andu acio ni turaranirie no kaigwa mundu akwira tiga urokire Kameme ndirabangite gwika ũũ. Ko Kameme karotura. Amen. Na Kameme gaka maira karaiguira muthuri ungi tha nginya athuri ati ni marahuragira makanjira ni mararira. Marekirire mbia nginya ciringi 10. Mundu ratuhurire reverse call iria ndire credit. Woya we urengwo twahura. Ena more than 200,000. Wow. Ona kiroko kio muthe bado he mutumia wahe wira wake anonymously akoretwo akiendia miaka mingi muno ni undu wa kana gake. Na njira angiona undu ungi wa gwika no atige wira ucio. Arerirwe mwana wa ndigwa akigerera maundu maingi muno na angiona wa gwika ni ahe nginya namba yake no ndamwira tondu kwa media ni kuri mawatho ni kukwariria. Thank you Kameme. Thank you so much. Ate he mundu nginya coketie mucinga. Ucio ndamwirire ebange ucokia. Yeah, but uyu wa sword na mishare tagwo ati migui. Riu ucio ni turarikanirie na turabangana and you walk the journey. Ona ndari gwake na turabangana na ndiraria na mutumia on the side na ndiramwira you need to be apart for now. Tondu mungikorwo mwi hamwe oria muronana ngero yumaga hau. Marenda kuhurunja ciana bara. Uyu ungi wa kuhurunja ciana nake ni different. No uyu wa kuga miaka iri yothe akoretwo eguku akiruta wira uyu ungi nake ni ungi na ni undu wa kiugo mwana Kameme ni ka Ngai. Kameme ni ture. No uri ungi orota Kameme angiroharagana. Ngai wa moyo ateithie athikiririe itu na ateithie andu aitu na Ngai ahonie micii na tugire atiriri kwigita ti guoya. Mundu ona ni kuru toguo turaraniria na andu konia mundu kwigita ti guoya. To moikarania ngugutheca kiugo nawe ugatheca. Gacagaca-ini hau we mwaki ugakana. Wow, thank you. Yes. Riu ri na niguo twathie wega riu kana twathie na ndukarire umuthi ndurarira umuthi twi sawa. No I'm very good. No rimwe ni nyenda gufilter agikorwo muthikiriria araigua uguo ena mucinga renda kuraga mwana na mutumia ri ucoke uke ningi umuthotherere when it's too much. My work is to also filter when to put the brakes as a driver. Dereva ne guikara kihutagia tu breki na kumurugamia voi mwambe muri ngoja gutu kakundirikania hau na kuhoria thitima athima be makisane. Dereva ne mahoragia thitima koguo ucio niguo wira wakwa na ni thengio Ngai ni kunjihoka. Yes. Riu ri twatigirire handu hatari hega muno na niho tukwanjia. Na ni jo muthi ona mundu ungi gubangite gwika uru ndareka uru ndagwika uru ona to muthi gwika uru ni turanina ni twarega na ona muthonyo ucio wa uru ungi gaoka ri Ngai akamugitira Ngai agakugitira. Very good. Twatigiriire riu ni hindi watemegwo ngigwa ni ndirahota riu kuigwa ndakuonagia goko
ukambururuko ukerwo ta nyeni ndakeretwo ta nyeni hau niho tukwanja tukirugia itha ndecire turugia itha twanjie hau no mbere yo nindirenda gucokeria ngatho thank you tondu ni urathikiriria andu itu he andu ingi muno mahuragirwo thimu moka guku makauga andu aku marangia no namba yaku maretia ndukiambe wigue kana niyo maretia tondu hota kuassume ni namba ya Kirumba kana ya T-Master kana ya Stacy kana ya Gatonya marenda no na just to listen matingiete gutuku gwa guthikiriria ni ngatho mandeithĩtie onanie yes tondu out of the experiences iria itari ndacemania nacio ngebundithia uria ingicihandle getha help kuma kuri aria makurire wira-ini uyu mbere yako na we uranjiraga ati rugano rwaku rwaritio na nduraigua kwaria ta wiigua uraririe mundu wa kuraga ciana mundu wa gutheca ciana na micare mundu wa kuhuthira rithathi mundu wa kwiururia acenjia na he aingi marathire to counselors they did not necessarily talk to you ona dire ndiroya data ya 1195 ndakwira uhoro wa namba tu ya itu ya wabici 200 raici no 1195 1000 o manare 1100 nduri roya data dire ndiroya data ya 11 namba ya 1195 iyo ni toll free gutire marihi koguo ndamenya yo niyo ina data area nene muno my god angekorwo ni kuga ati andu ni magia mundu ndinona kugio ndironire tuteithanie na andu thank you na kiria mandumite nakio kiingi ni ngeithi ciaku na no tucenjeirie T-Master gikombe tondu ni arero ona kicai gikombe ona kiono kirariririo kuria toro free ko emergency thank you so much wena ngeithi nyingi muno tuguthi tugiciheanaga thank you ngoro yaku Ngai akuhete ni njega thank you rimwe athikirire itu rimwe ni maremagwo ni ku understand ta riu tungihururwo thimu maugaga apa urengi ucio ni aratuboa ni maranoga ni guthikiriria no wega tondu mundu a position ago haria Ngai arenda riu ithui wira witu ni gutu tukumona othe ni tumacendinete kana you're not making sense kana you we feel like you're not talking the truth just listen it will cost you nothing na tugakira Ngai ndakana reke tunoge turugie itha mora wa Wanjikwoke ona we Wanjikũ mora waku haha your son ni njui ni agugutigiri tutagika nigetha twanjie hau we uraigua ni unogete and you've given up please can you even listen we didn't talk nothing riu ni ndi turanjiriria part 2 nigetha uigua atiriri wathi gwika atia why are you doing this look at this lady wena itemengo cia swords cia vanga 21 kiongo uthio moko shumanga mugwanja moko tarora tutige gutinda ukigia stress karaha kameme-ini mora adil na ithu tucokererie kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi ndirega kurogerwa ngite igiri na riu ukona mundu wa kurogera ngite kuna undu ureciriria we must refuse and call out these civil servants who are collecting money in the name of capitation area thiaga thukuru nini arutani anene matirahota gucabu thukuru na tubeca riu tunini. There's no way elections can cost 6 billion shillings and they are always shoddily arranged. We must stand up to defend good governance. Oma weigiririku no shaba nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kũgerera mũbango wa Jaza Miti no ũthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a matũũra-inĩ ngũrani ma gũkũ Nairobi, mũingĩ ũgĩthingatwo wĩikarage wĩkĩrĩre makĩria harĩ kũhanda mĩtĩ kaingĩ na kaingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratũmenyithia. Nĩ ciana cia thukuru wa mũthingi wa Drive-In Mathare gũkũ Nairobi arĩa magomithanĩtio hamwe gũthomithio gĩthomo kĩgiĩ bata wa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie na makĩria kũgerera ũhandi wa mĩtĩ. Organizer Charlene represent Green Dada organization in our work within Mathare na work na shule public primary school co-educate na kuwapatia knowledge on environment, ku take care of it, si wapande na waiache hapo. We are still campaigning and advocating for more trees to be grown, tupate
mfadhili tuweke our own nursery whereby we can just pick trees from our nursery na tunaenda kuplan. Nĩ mĩhang'o ethaganĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo kĩnyitithĩtie thing'akuru thĩndi ya gũthomithia mũingĩ wa bũrũri bata wa ũhandi wa mĩtĩ kũgerera nenda cia ũkinyanĩria mũbango ũrĩa ũrakũrĩkana ta Jaza Miti app. Kwa majina naitwa Faith Mulonga. Mimi ndio campaigner wa Jaza Miti campaign. Ni ushirikiano wa mashirika tofauti kianza na Kefri ambayo imetengeneza the Jaza Miti app. Kuna zile indigenous trees zinatupatia shade vizuri, zinachunga mchanga, zinashika maji. Kama ni miti ya matunda ya indigenous iko na nutritional value. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩgeri gĩa thirikari kĩa ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ makĩria ya bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũthingatĩtwo wĩkĩrĩre makĩria kũhandaga mĩtĩ kaingĩ na makĩria mahinda ta maya marĩa kũrĩ na mbura nene. Wanja wa Wachira rutaga wĩra na Nairobi County. Nĩtũĩ matunda nĩ marigiragĩrĩria mĩrimũ handa fruit trees nĩgetha ona marĩ thukuru o ũguo nĩ marĩkũragia matunda mao makahota kũrĩa na makaboost nutrition yao. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Mũmbunge ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kajiado harauga nĩ nginyagia mũingĩ wa taũni ya Gĩtengera ũkũranwo na maũndũ ma thayũ. Gĩtengera nĩ kũmwe mĩrũrũngano ya gĩũteti kana ya gũtetia thirikari ĩkoragwo ĩkĩnyitithio thing'a na njĩra nene ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Kelvin Kimaro. Tauni ya Kitengera nĩ ĩmwe ya tauni iria ikoretwo ikũrĩte na njĩra nene na kũgucĩrĩria namba nene ya Kenya gũka kũigithia gũkũ. Ĩndĩ nĩ tauni icio ikuhĩ ikoretwo igĩkũrĩkana hakinya nĩ gũtabania kwa mĩrũrũngano ĩrĩa kaingĩ ĩcũngagĩrĩria hathara, na kũrĩ rĩu mũmbunge wa Kajiado irathĩro Kakuta Maimai akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ ya milioni 26 tauni-inĩ ya Kitengera augĩte nĩ nginyagia thayũ tauni-inĩ ĩno ũkorwo ũgĩthingatithio na njĩra ĩgwete. A majority of Kitengela citizens ni peace loving citizens. Ni wazazi wamekuja hapa, they want to have a good life, family life, their children should have a good life. It should be a good place to raise your children, a good place to do business. And hakuna mtu anataka kuja mahali hakuna amani, and we cannot praise maandamanoism. No, we cannot. Yes, it's okay kuandamana at the time when there is things, but you need to request first dialogue. Ndio wakati sasa dialogue hakuna, maybe that time you can. Mwena-inĩ wa arĩa magunĩkĩte na basarĩ ĩno makiuga nĩ kũmaũra mũrigo mũritũ wa mathomo na makĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Kwanza mimi nashukuru kwa sababu nimepata basari. Nashukuru kwa sababu economy imekuwa mbaya, but akitupea hizo checks at least watoto wetu wanakuwa shuleni from secondary mpaka za university. Hii basari imenisaidia sana. Kwa saa hii nimepata basari ya pili, imeniondolea mzigo wa kulipa school fees. Ilikuwa ngumu sana, hata mtoto alikuwa anakaa kwa nyumba. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na thirikari nene hamwe na cia kaunti irathingatwo kũrora werũ mĩtaratara ya gũteithĩrĩria aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na wathe, kuona aingĩ ao matũũra-inĩ no maratangĩka gũkinyanĩria mabataro ma ciana ciao kuma ũrigiti, mĩrĩre mĩega, oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia bata iria mabataraga o mũthenya ta diapers. Mwandĩki witũ Wambui wa Icogo arĩ na riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kanjero, aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na wathe no marakaya nĩ thabarĩ iria makoretwo makĩgerera ũreri-inĩ wa ciana ciao, makiuga matikoretwo makĩhota gũkinyanĩria mabataro ma ciana ici. Na niĩ ndĩ mũciari ena mĩaka 30 na reke njuge nĩ karũgendo atĩ mwana ũcio no ũmũmenyeire atĩ nĩ ahũtire, nĩ athire kĩoro, ni arenda kugarurwo mwena ndagakĩgĩe ironda ukamũgarũra. Ũguo ni ona wĩra wa gũthia atĩ ndinde mũthenya mũgima ndingĩhota. Ũgatengwo nĩ andũ arĩa mwĩtainwo nao, ona tũtigĩaga ndũgũ na mũndũ, tondũ mũndũ wagĩa ndũgũ nake aigua wĩna mwana disabled nĩ gũtiganagĩria. Marauga nditi ĩrĩa makoretwo nayo no ĩhũthe kũngĩkinyiria thirikari nene nene ya kaunti ĩno ĩrore werũ mabataro ma ciana ici, amu ngarama ya ũrigitani na indo iria ciana ici ihũthagĩra ngarama yacio ĩrĩ o igũrũ. Ũgakora nginya
ndawa ya mwana ucio githi kumugurira ndawa iyo ina goro na andu aria turathi gukaira ugakora mundu ucio na gutire mundu kinya urashugurika nawe na ningienda kwira thirikari macie andu aciari aria mena ciana cina mane turorwo biu. Indi mwenene wake MCA wa Gitarũ akihinyiriria thengia ya mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa aciari aya makoretwo makihetukira matigetikire kuitha ciana ciao niguo ciana ici igakorwo igiteithika mahinda maria uteithio warehwo matũra-inĩ. Njĩtagwo Jane Thogori, the MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Gitarũ. Kũringana na challenges iria atumia aya mageragira, rĩngĩ nĩ ũkuona rĩrĩa kũrathio mũcemanio matirĩ na mũcemanio wao mangĩthi marĩrĩrie mathĩna ta maya. Kwanja ingĩmwĩra atumia mũtikahithage mwana, umirai tondu rĩrĩa waumĩra nĩguo kũngĩmenyeka. Korwo nyina agĩthaiga ndeyumĩragia tutingĩmenya kwĩna mwana. Na nĩguo gũtigĩrĩra marĩ ta atongoria nĩ matema itemi harĩ kwaũra aciari aya mĩtangĩko ĩmwe thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩ mahĩtũkĩtie watho wa kũiga keheri kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũgaĩrwo aciari acio. Koguo watho ũcio no hoe gavana witũ tondũ nĩ twahĩtũkirie tũrutithie wĩra nĩgetha tũgakinyagĩra andũ taya tondũ mũndũ ta ũyũ ena mwana ta ũcio ndahotaga gũtiga mwana. Rĩngĩ athiaga kĩbarũa ihenya ũgakora mwana ũcio nĩ atecekire tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. No rĩu tũngĩruta kĩgĩna kĩu gavana witũ na bũrũri mũgima no tũhote kũmateithagia nĩgetha mũndũ ũcio akona irio. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma gĩcagi-inĩ gĩa Shauri rigo mbunge gĩa Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti ya Wambui wa Icũgũ nĩ yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 7 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Otoria mihango yaku ya o muthenya itarugamaga uguo noguo energy yaku itabatie gukura. Reke haso yaku itike charged na energy drink igukuhe mayo na mucamo mwega na thogora wa ciringi 50 tu. Kumenya maingĩ megi kinyuo gĩa charge ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩ ta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County. Tũkũreheire irio citũ na iheo mama. Na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4. Naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer. Thursday tucemanie wa Njohi. Mũthenya wa Furahi Day Nyahururu. Saturday tugacemania Olkalao. Naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagana na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed. Thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice. Kosa uchekwe. Nĩ thaa thita na ndagĩka 14 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kũhũthĩra fertilizer itakinyanĩirie ikĩro. Tuĩka mũrĩmi smart, hũthĩra fertilizer cia Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Agromaster nĩ fertilizer ĩrĩa ĩbacagĩrĩra mĩmera yaku hĩndĩ ĩrĩa wahanda nayo ona rĩrĩa ũgwĩka top dressing. Nutrivant nĩ foliar fertilizer ya mwanya ĩrĩa ĩheaga mĩmera yaku irio iria ĩrabatara hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrakũra. Kĩmera-inĩ gĩkĩ hũthĩra Agromaster na Nutrivant ũrĩmi-inĩ waku wothe. Agromaster na Nutrivant nĩ ironekana Agrovet ĩrĩa yakukuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ ta Grebe Enterprise, Mazao Afya, Naivasha Farmers na Shamba Farm Inputs Molo. Hũra thimũ 0724 798 405. Waranĩria na Thomas Kimani. ICL, Growing Solutions for Modern Agriculture. Mareto Star. Mareto
Stars Boutique. Stars Boutique Akai Building. Atene mariganirwo nĩ gũikia tũtharabaya na he hoiti oneka no igane Stacy. Stacy nĩ ngũkũmunda $1 ĩgwĩkĩrĩtwo size yaku biũ. Yes. No harĩa magũrũ-inĩ no kũnyihia. Nĩ nyitagwo. Ngeranĩraga suitcase kau kanengerwo nduthi kaikunũkage nĩgũkaga ũtukũ ũtaraire. Thank you. A very good afternoon, guys. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kau kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the T-Master. All right. Kiambu County maroiga atĩ ndigũkũiga honestly. Nĩ thaa thita na ndagĩka 16. I promise you gũgĩkinya thaa thita na ndagĩka 21. Just give me 5 minutes to do my bills. Nĩgũkorwo ngũcokete. Ndio to flow. Yeah. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia ene ng'ũndũ na Mburoti atĩ nĩ maraheo 100% waiver harĩ interest na ndoco kumana na ũrĩhi waku wa magoti nginya tarĩki 3 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano, na ũguo nĩ wega nĩguo ũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri gwa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank Kiambu branch kana M-Pesa paybill na ũrabatara gũkorwo wĩna account na invoice number. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Right. Hiyo ya yellow nita change na kara ingine. Yellow hapana itanitoa ninakaa Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Rĩrĩa ũgũtua itua rĩa kũgũra mũgũnda, he ciũria mũndũ eyũragia ta ndarĩkia kũgũra rĩ, title deed ngaheo rĩ, gĩa kerĩ ndaruta deposit ona nini rĩ, icio ingĩ ngũheo ihinda rĩigana atĩa ndĩhage o kahora. Wagũra mũgũnda gwa Top Care ũmũthĩ, no tũkũhe title deed na all completion documents mũthenya oro ũcio, ũthiĩ wĩgarũrĩre ĩthome rĩtwa rĩaku. Woka gwa Top Care waruta deposit ona nini, nĩ tũgwĩtĩkagĩria ũbuke Mburoti, mbeca icio ingĩ ũrĩhage o kahora kũringana na muonere waku wa mbeca. Twĩna mũgũnda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 445,000 only. Tuhurire thimo o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555. Thank you so much. Idhaa ya Kavagara turoiga atĩ T-Master. Turauga mũtu wa ngima nĩ wa Kavagara Raha Premium. Mũtu nĩ mwega mũno wĩra ithi kũruga uruta ngima ĩna cama mũno, ũguo we hau mũciĩ gĩthagĩ kĩaranjũ wathie duka-inĩ ndũgetie mũtutu, etia mũtu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Na tukirona mũtu ũngĩ wĩtagwo Joy Max Maize Meal ũĩkaine mũno ta mwĩvoko, ĩno nĩ mĩtu kuma kũrĩa kwa Joy Millers Limited. Thank you. John Wanjiru aroiga etereire mathaa ma njorua yake othi. No andũ acogothi mũno. Na horere hau tũtirathi kũraihu. Twakwĩra kĩringana twendi wa nũ rĩ. Acogothi mũno. I will be right here. Na macogothaga. Marumo magacogothana piũ. Ndĩrona gũkũ maraikara ũguo magathi magacogothana na kũu. Maraikia ihigai. Ona ti gũkũ. No andũ acogothi. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. Right. Derona Ann Murithi akiuria, wewe ni msiki naona ukimeza dawa. Si Gathemba amenikaribia homa. Sasa nimekunywa antihistamine inaitwa Arias. Dakika 19 mathaa ukimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na Mburoti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndoco kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level
level 3 kugura ndawa na macini cia thibitari gwikira thitima cia solar mabarabara-ini na mathoko no heani wa indo cia urimi kuriha cerera wabici ya muthubari kuria ng'ondo yaku iri na kopia maratathi ma ng'ondo na rithiti ya mwisho kuriha niguo kuheo waiver no muhaka urihe kigina kia igoti ria tiri ria kahinda karia utarihite marihi ni kuri account ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022 account na invoice number Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Imagine ye muguru kiora ndeka ate wakiruma ruretho ni ukinywa bitu mbele ya kamera. Na miaka yakwa andu akihuthia muno switch shwari. Bishop Michael Waderi, founder His Grace Prayer Missions Kenya, manyitanĩire na atungatĩri othe a Limuru nĩ maragwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩgakorwo Limuru Bata Stadium. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩirio na njĩra nene gĩkambĩrĩria mũthenya wa Friday tarĩki 8 nginyagia Sunday tarĩki 10 mweri wa gatano. Kĩũngano gĩkĩ kĩharĩirio nĩ ũndũ wa kũhoera famĩlĩ citũ, matũũra maitũ ona bũrũri witũ. Nĩ ũgoka na famĩlĩ yaku, we ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ maritũ ta ma ndwari na mĩrimũ ĩtahonagwo, irumi na addiction cia mĩthemba yothe, onawe ũtũũrĩte na maithori. Kũgoca na gũthathaiya tũgatongorio nĩ Kestin Bogo. Mũthenya wa Friday na Saturday service ikambĩrĩria thaa 3 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ, naguo Sunday nĩ kwambĩrĩria thaa 6 andũ moima makanitha-inĩ mao. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. I told you 5 minutes, I did 5 minutes. Thank you so much. Nĩ mathaa ma Njorua Yakothi, thank you. We are back to business. And thank you so much. Back to business. Back to business. Thank you. Itoke na muno tondu ni wanjirie na a very good start Diana wa Jiko wa Kamande. Na uri utahotire kuigwa rugano rwaku ni akurukora thiini wa YouTube kana ya Kameme FM, live on Facebook Kameme FM, TikTok yetu tunekanga those small ones na ne join guthoma o kaundu. Thank you and thank you so much. Aria maratuthikirira me Kenya na kurana Kenya, asante. Aria me live on Facebook no mukuhona mutikamake, thank you so much. We raigwa wethi haria mo marairwa I'm feeling depressed, ni tugukuhe namba ya thimu iria ungihura, ni tungeba kuneana namba iyo ona niguo ndakorwo nderwo ngwenda gukuhoya rutha, please. Yes, tugo twire tukoragwo na line imwe ya ngai iyo yes. Haya, toll free number ndiri marihi ni 1195 ndiri kindu irariha iyo ndiri marihi, ndukauga nduri credit 1195 na no wiko cancelling o haria hothe uri. Very good. Then twina 0702 577 477. Mama, please pin for me that number 0702 577 477. Na tondu twina cancellers ere standby kende maheo wenge ara Kenya bejekire no 0702 577 477 arakora canceller. Well done. Then twina 0789 577 476. Iyo ina 6 mwisho. 0789 577 476. Please utapata counselor hapo na nitugukorwo tugipine na beo mitambo-ini cieri. Alright, ginya toll free 1195. No gufatara kagafuku kaka ma'am. Alright, very good. Ongerera ginya toll free na umendike hau ni toll free. Thank you and thank you so much. Ndira ndogeithie muthikiriria ruru ramugeithia nigetha twanjie haria twatigiriire. Ndakugeithia muthikiriria wa Kameme FM na ni ndakena muno ni wendo wanyu ungenetie biu na kwiyumiria na kwiyaria. Yes. Na mukenda nginya kwigita o uria mwikaugire kwigita tiguoya. Koguo Ngai wa muoyo murathime na tugitwarana tutwarane wega. Ni ndauga ngeithi ndina nyingi wina ngeithi kuma kuria Nyeri gikundi gitu gia tumia ndio tongoragire mutumia ta Osera. Ni ndomirwo ni pastor murata waku na murata wakwa Pastor Apollo. Oh, yeah. Kuma kuria Oklahoma. Yes. Nitukwaritie nake. Ndina murata wakwa Washington etagwo Zach no kiwetagwo Alicia ni makugeithĩtie mere tugakorwo nao end of June early July for World Cup. Good. Na kuma kuria Sweden kwina murata wakwa nake ukugeithĩtie muno. Thank you. Na riu aya guku mtandao icio ngeithi ciurite ya na nguya ona ndingihota
kumaweta na maritwa ni Thank marugamiriro ni Charles wa Thank you, mohoro thank you. na kukuria gwitu matongorio ni nyina Mbugua Yes. na muthuri murata wakwa witagwo Mung'ara wa Tamtam Butchery Right. aranjirire no agucinire kanyama no mwere riu astok ginya kindu kiretwo pork power. Yes. ni tukumwira kuma gwa Farmers Choice. Riu mwere nigoka kuria gakuru ga kuhihio na tuiritu twakwa. Wow. Praise and Precious. Yes. Nyoka Fina wa Irimu. Yes. Thank you so much. Karibu sana. Anaurero, you're looking very very beautiful. Nitwagupinira namba na aria tutari online namba cia thimu ungitura ukore counselor ni 0702. Don't feel pressed. Please go and vent. Pour out. Ona nena niende ha bebeti. I have a counselor. Uragera dagitari gamura Dr. Nancy, Dr. Kamotho, ndiraigwo no. Na dikwenda ngoma na icio ni ngoma. Na ndare prop na they calm you down. Sure. It's good to have your counselor. 0702 577 477 kana 0789 577 476 na nigagwa guthi Christmas. Fafa Mr. Kamande. Yes. Ndakugeithia. Geithika baba itu. Na toll free number ni 1195. Toll free. Thank you so much. And it's very good. I don't know maigua atari kuigua thoni. It's good to have your counselor. Yes. Ona nie nende. Even you have a counselor. Yes. Wira uyu witu ndoge ikarota kwaririo my friend. Wira wa muingi no muhaka we iturure handu. You must have a counselor. Ona utare wa muingi we uraigua ni utindikirwo muno. Please hora namba icio. Riu ri ni twatigereire ni guthongomanire. I think to recap riri. Shafi ciothe ni cihithirwo. Yes. Niguo. Nioire ciothe. Ni athire na ciothe. Na wahura thimu na ni akugite ni arenda kuria ngima na nyama. Tondu ni uguthiete kuria kanitha-ini kuma no hiki mukorokaga Saturday. Na woka waikara hau na wero ni muiritu Shafi ni ithire we waiga we tutiramenya uria uroiga ni guku ni gwakwa. Ni gwake. Na guku ni gwake. Na Shafi ciathie na he handbag yaku kuhithite ukuigite haria thi. Uria ndekagia yakwa sitting room. Yumanaga spare. Wathi wakoma. Riu twanjie hau. Riu wahura thimu ni thire toro. Ni ndamu notifyire. Ndamuhurire thimu ithatu. Worarigwo no tura notify ni our husband. Ni my husband. Yes. Ni our. Ni our thiko ici. Ni wito tondu no tiha kameme-ini. Yes. Ni ndakihurira muthuri thimu ni ndamwira atiri ni ndenda kumwira twenda guthie toro. Ndoire. So ndaumanie na kumwandikira message. Ciari thimu ithatu kirumaniririo ngimwandikira message. Ngai ni aheire toro tahanaga toro toro. Icio urandika ni cia kurumana. Aca. No kumu-notify tutiu modu. Switine ndathi tondu no gukudropete wira. Tutiu modu. Actually tutiari undu. Yes. Ati uria mundu ugaga ni twakuruhanite. Ati ni tutiuma in good terms. Tutiari undu. Wow. So ni kumu-notify. Yes. Ni karire muno nithu ni twathie ki we woka ni gukuhirio ni kwino hiki ni hiki ni na ciana ni irarugamirira so twagirwo guthie gwika atia gukoma tene niguo twibange so ni ndokirire ni undu wa ruo ni gwikiriire andu acio aitu aya kameme mbica ci kuria Facebook yakwa Stacy toye uma dropere haha live ni comment ni umothe ni ukohota guciona ni guciona ndarikia show so ni ngoretwo ndamekirira mbica uria ndakihanaga kanyama gathemba ni akuhota kurora cie hau page-inĩ yakwa so ni ndokiririo ni kindu kiari na ruo muno. Diana Kamande HSC in a blue tick. Thank you. Mwena uyu niguo wanjukiririe hau ni ukuhota kurora ndokiririo ni mwena uyu ni ruo ruru rwi mwena uyu twaiguru negetha tuone yes so riu ni ruhiu ni ruhiu riu ni ndemiruo riu haha ndari toro uria ndakorwo no ne toria mundu agutharikira Stacy ni ekurora kuria mitandao ndona ni amakirio nake aria matari mitandao monie ni ndukanyonie o ni makuona ni mendete kuona muno aya akwa matire problem muno ndirona makugwite kuutamba ndirona no follow riu haha githithi ni haha riu hau ni ndikara thi riu guku haha gutemetwo ni ndiragariura mwena ni guote ku explain mwena uyu gutemetwo uria aingirire riu nona abande mahau riu haha ni nderaga ndo it's taken time ni ha disappear
warora haha hau riu nä gå ikara ndaikarire nä kå negotiate ndanegotiataga nake ukimwira atia nä kå må ria ndamå ragia atä rä nä kä kä ratå å ndemange nä kä å ranjä ka å na nä ho anjä rä ire tå rakua ithuothe nyå mba ä no ndärenda ngå rage njå rage ciana njoke ndä å rage koguo gacagaca-inä ä yo nä guo rä u ndatemä rwo å ngä rora cia må twe na uguo nä kuo gå tå kå rä a ndakwä raga gå tå gå kå no korwo nä å rona gwatumä irwo thibitarä tatiga kå rå zumu må no kå gå zumu må no kå gä tumwo må twe rä nä kwenjwo wenjwo rä u nä ndenjwo rä u nyenjairwo rä u haha åtanona rä u må thikä rä ria no wairorere nyenjairwo hau rä u hau ä yo nä araivo ya thibitarä rä u kå u nä kwenjwo na haha nä ho rauga rä u atä worä te å kaingä ra rungu rwo rä rä waigua ciana nä cio ciathiä gå theca ngå ndä riuma å ndona na kana itä rä rä cigakorwo kagarå rå kire rangi kahana thakame kahana thakame rä u na moko maya rä u nä kå rä a ndemetwo moko rä u gå kå nä kå rä a rä u moko nä ndagä ka ya må ico nona haha twä thibitarä rä u gå kå haha nä kuohwo njohetwo na haha tondå nä akinyire mahä ndä-inä haha na haha tareke hau ha mutwe haha wenjetwo hau no the other one that one riu hau wina ati ndigi cigana kiongo thini haha nĩ 18 kuma haha mwena ũyũ gũthiũ mbica ya mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndĩmĩethire ndinamĩona tondũ nĩ mũtwe wothe 18 ũrĩa ũcoke wongerere ici ithatũ cia ũthiũ haha na haha na haha ciokaga 21 ciothe ũtokĩrĩte moko ũtokĩte moko rĩu rĩ na nĩ mũndũ ũyũ kũigire whatever wĩra na kwĩrwo ũruge ngima nĩ na nyama wow but kũrĩa mũico nĩ tũrĩona twathiĩ gwĩ psychologist thutha-inĩ tũrĩkinya kũu rĩu rĩ wacoka rĩu nĩ ũgĩthiĩ kuma akũgucia he andũ akũgucia nĩ angucirie rĩu moko kũu ndakuonia rĩu ndatemirwo haha haha nĩ honekaga toti hatigithĩte mũno nĩ hahonete nona haha nĩho ndakwĩraga ũhutie nĩho ndakwĩraga ũhutie last time ĩno nĩ cuma ta gucagucia kabura ũthi na igũrũ gathakaga so ĩno ĩikũrũkĩte ũũ na no ĩthiĩte ũũ rĩu haha hagĩtumwo haha kamera-inĩ rĩu ici nĩ cuma haha hena cuma haha hena kangĩ kahana haha ũngĩhutia nĩ kahĩndĩ gaka gathondekirwo na cuma haha koguo gaka nĩ gathũng'wa kau gathondekirwo na cuma ici nĩ cuma igoka ũũ igaikũrũka nginya haha ũguo he handũ ĩno nĩyo ĩyo ĩngĩ na haha gũkũ nĩ gũgũikũrũka rĩu haha hena ĩngĩ nĩregire rĩu hau nĩ akinyĩte ihĩndĩ-inĩ biũ so cuma ici ciothe wacitara ũrĩa cianyitithanirio Stacy ndukarire nĩ ndona Stacy nĩ akate nĩ ararora na kũngĩ na nowe wa kamera alright so icio ciothe nĩ cuma ũrĩa inyitithanĩtio igakinya nginya rĩu ĩno ĩ haha nĩ cuma mũgwanja nĩkĩo ndakwĩraga ona ingĩthiĩ iruga-inĩ mũndũ ũtanjũĩ kuga nĩ gwĩcembia ndĩrecembia ndikarute wĩra tondũ I do very light duties tondũ guoko gwakwa gũkũ gũkorwo kwĩ very weak guoko gwakwa left wathi gũcomoka rĩ nĩgetha ndagathece ciana rĩ brother yaku na sister yaku makorwo my brother na my sister nĩ marĩ ahũrĩre thimũ magĩũka koguo mathiĩ rĩu ngĩthiĩ gũcomoka nĩguo ndarikana my brother kĩongo kĩhiana ũguo ũtemengetwo ũguo ndirĩ ndĩrahutio nĩ mũndũ no kura ndĩraura thakame no gĩtemengetwo ũguo rĩu nĩ arĩkanirie nani mwena ũyũ wa igũrũ rĩu harĩa ndĩtemwo mũico-inĩ rĩu nĩ guoko wathi kũrĩria ciana rĩu ndathi kũrĩria ciana tondũ ndaigua mwana akayũrũrũka mwana ũyũ wakwa mũkũrũ nĩwe akayũrũkia akiuga ui dadi usitue ndathire ngĩmũkora mũkometie na ngara oyete kahiũ rĩu nĩ ngũtemangagwo na njora ĩrĩa ya Maathai no rĩu mwana nĩ oire kahiũ akometio na ngara actually okorwo nĩ ndaikaikarire I think nĩ ngĩaluzire mwana ũcio wakwa mũkũrũ so ndakinya anyona na marakara marĩa oire kahiũ I mean anyitĩte o kahiũ karĩa anjorotire nako ainainire nginya gakĩgwa thĩ anjũririe yani wewe bado haujakufa
akĩinaina tondu nä akåhoraga thimå ä rungu rwo rä rä kuga mathandå rä u nä arĩkanirie na niĩ tondũ already nä ahå rä ire mamu wao aharä rie tå buri tå na å rä a wamwandä tä wä ethe må ndå å ngä wa wä na baba nake aharä rie tå buri tå na tondå mamu wao nä araharä ria mathandå ko maigana nä araharä ria tå buri tå na nake baba mathandå ko ciana ciaku igä rä we må thuri na må tumia rä u ithuothe rä u ona ngåka kå menya thutha-inä ndamenyaga ndä må kuå rä u nä hahamaka to ngwĩciria nĩkĩo onire hatiarĩ bata wa kũhingĩra kĩimba tondũ rĩrĩ nĩ arĩkanirie nani nĩkĩo atahingire mũrango wa bedroom ũkiuma so ngiuma ngĩthiĩ kũhonokia ciana ciakwa my sister na mũthuri wake magĩkorwo nĩ makinya atumia actually ngĩthiĩ rĩu kĩrĩa kĩarĩ hakiri-inĩ ciakwa kĩarĩ reke ngue ciana nĩ ikũrerwo nĩ mami kana my sisters no ndingĩtĩkĩra ciana ciakwa ikue rĩu meciria makwa manjĩrire ũguo so o ũrĩa ndahanaga ndathire kũ rescue ciana ciakwa hana ũguo so my brother in law hĩndĩ ĩrĩa macokire na mwanake ũngĩ watũteithagia gũthondeka maĩ mwanake ũcio na nĩwe wandeithirie to my brother in law nake nĩ atemirwo guoko haha agĩũka gũgũteithia guoko gwake kwa left kaĩ agĩarũrũkirie atuĩka nyamũ warĩ roho wa gĩkuũ biũ no menya roho nĩ thikĩrĩirie mũkera na bishofu roho wanaingĩra ũkaga kũrĩkia ũrĩa ũkĩte gwĩka so my brother in law atemwo twatigairwo na my neighbor ũyũ na rĩu akĩtheca nyondo mũthuri ndarĩ ararĩkania naniĩ nĩ kũingĩra mũno nyondo nĩ ingĩrĩ no ti mũno but no mwaka ingĩekirwo operation nĩ ũndũ ũrĩa yonanirie ndekirwo operation ithatũ ndekirwo operation ya mũtwe na ya guoko na ya nyondo rĩu tũkĩanjia gathabarĩ ndĩ thibitarĩ ndakinyio thibitarĩ my sister ciana nĩ cirutirwo ciana ciathi kwa my sister at that age she what age Praise arorete mĩaka 9 arĩ 9 years ucio nĩ mwana ũtakariganĩrwo she was 9 point and the other one and the other one Precious karĩ pre-unit karĩ kanini mũno karĩ almost 4 plus she was 4 plus children ngai ciana citũ ngai so nĩ twauma rĩu niĩ ndamba gũteng'erio dispensary my house girl ngai amũrathime harĩa arĩ mũirĩtu ũcio nĩ ahũrĩte thimũ akanotify nginya aciari but of course anotifyire baba mami ndangĩerirwo mami nĩ athumbũragwo nĩ pressure so nĩ wabacagĩrĩra ũrĩa ũngĩamũheire ndeto baba mũthuri ũcio nĩ ndĩmwendete baba ndarĩire marĩgũ nduthi nginya dispensary my brother arĩ campus hĩndĩ ĩyo arĩ KU okire na nduthi onake makĩngora harĩa ndarĩ thibitarĩ for first aid nĩ ndirikanaga baba arutire nguo ĩrĩa aigĩrĩire igũrũ tona ndĩarĩ burana ngwĩciria yarĩ shati ici heavy baba atigirwo na vest ũtukũ mũgima baba humbĩrire tondũ nĩ njurire thakame mũno nĩ ndĩrainaina no maĩ ma kũnyua ndĩretia actually nĩguo ndamenyire mũndũ wa overbleedĩte ndaheagwo maĩ so ndagĩtarĩ akiuga ndingĩheo maĩ hau ndekagĩrwo first aid baba akĩnjĩkĩra shati ĩrĩa arĩ nayo ona nĩ twamĩteire tondũ yaiyũrĩte thakame so ngĩtwarwo thibitarĩ baba mambĩte kuga ndagĩtarĩ anjandĩkĩire ribaro ya Kenyatta no ũrĩa ndahanaga baba akiuga aca tũtingĩkinya Kenyatta so ndaingĩririo ha Pangani Guru Nanak nĩho ndambirie kũheo first aid mbica icio wona kũu njĩkĩrĩtwo bandage na kĩ ũcio wĩra ndarutĩirwo hau Guru Nanak hospital ngĩgĩikara ngĩhũrwo mbica hakiri ciakwa thaa icio no iramakia ciana ciakwa ciĩkũ of course nĩ ithire na my sisters but they saw it nĩ ciana nini ciana ici nĩ ikũnyita nĩ ikũ understand kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ciana nĩ njũru mũno nĩ irekondaga ciana nĩ funny nĩ ngoragwo ndĩ very keen na ciana onawe nĩ nũtĩte ũkoragwo very sensitive na mwana mwana ona angĩkwĩra ndũgeke ũndũ ndũkaneke mwana tigana nake so na nĩkĩo atumia tũrauga tombe ona ũngĩgerie ndũka expose ciana mũno na gũkũ online because they are very mean people very na it's unfortunate na mangĩgatharia ũndũ ũcio they can't erase maerecaga kaũndũ kanini kangĩgatrigger kaumĩra gakarurumũkia harĩa hatene so ndekwo first aid ngĩhũrwo mbica lucky enough ndiarĩ na internal bleeding no nĩ interfered na nerves cia thakame mũtwe
uria itare na internal bleeding nginya umuthi ni undu wa magegania tondu already thakame nerves cia thakame thiini ni arengete imwe no thakame yo ndiakinyirite iria yonekanite ndiakinyirite hakiri to niho hari very delicate to gwatuikite either I will die or paralyze kuringana na uria ndagitari maugaga so ni ndateng'eririo about 7 hours under the knife or 7.5 hours ngikwa surgery ya mutwe niguo wari very delicate actually tanatwarwo gwikwa surgery ngihurirwo thimu endia hurire twacemanitie bara-ini na indo kio mundu ni akona ikanga mathri ndukamacambie muno umenye alumni uyu ni top ni alumni ni andu ega ni ngukwira tiga kaundu gekikire hau ni andu ega no ngoma so ngihurirwo ni ikanga rimwe riari riake okay ndirio bandaged ni uria njikitwo first aid but of course ndiraremwo ni kwaria na thimu. My brother was by my bedside uciaranirwo ni kindu kiega nikio twitana witu ta inywe uciaranirwo ni kindu gia bata. My brother ari my bedside throughout na my brother in law uria hikitie my sister mari hau na baba ndaumire thibitari ni aregire kuinuka ni ndahota kuheo thimu ngamigirira haha uguo ngahota kwaria nayo kana ngekirwo loudspeaker mwanake akukejera mambo ngimwira poa sana akijera kipole juu ya ile ilikufanyikia lakini usijali alijimada maniko dekora deka meta wado ito ido ma commenti goko rewe no menya ndaiguite ruo ngatuika namba gutiari ruo extra ndatigitie kuigua ndamwirire sawa tikagaria kuhurire kiuga atia ajerire mambo pole sana kwa ile ilikufanyikia lakini usijali alijimada na thimo ka yarekia ni akinye information ko nayo the maroka kuhenia ni aranyitirwo ni borithi agaki ni information ndina on my fingertips Don ni ahurire ni Don ucio ni Don ni ahurire the Don ni gwekaga the Don ni gwa gukwira ungigwa gikwira ni magufuruga ucio wa muma ucio ni agireria information riu ni ona ria baba maranjira ha baba ni anjiguithagia nawe ucio tukunyitithia na ni njui mundu emosari so mundu wakwa eyuragire ondauma nyumba riria ndatuikire rescued tondu roho wage kuone wacukite kahiu karia oragaga nako ciana na karia guhura tondu ino ni story nguheo ni OCS tonani no ni kwandika statement ni guka kwandikithio statement ndirio thibitari na no ngandika dauma ni first witness ni twari nake koguo statement yakwa yari very important ethecire kada agitarura mara mothe nda yake yari open koguo ona kahiu haria kwiriire kahiu kahangite hau karuteirwo city moshari ngainia mwe andu acio moshari mandogirie kahiu matianjokeirie ni kwara ndona muthoni riu au ngainia muohere and hindi ode thibitari ni eyuraga ngiuma actually ndathi surgery ya mutwe ngicoka wodi ndatungirwo ni muthigari ona guthiete uria guthiete no mwaka thigari cianjie investigation. I was the first suspect ya kumuraga mada egikika hindi ciothe mundu ucio rari hau ni ukoragwo suspect ya mbere koguo no mwaka ngiandikire statement yakwa uthuthuria wambiririe Jehova Ngai atumia Ngai njirete tukiri turakinya hau so ni ndandikithirie statement yakwa muthigari mwega muno mutumia wari very sympathetic na nie na kejira undu itegwika ndigũthi kwandikithia ciana statement hau ndirauga ha ciana ni god very sensitive na ciana to ni ndathomire gacagaca-inĩ iyo ndigũthi kwandikithia ciana statements, they are too young but mage volunteer it is okay. Yes. Koguo ciana ciakwa citiatindĩkirwo ciandĩke statement nĩ moririo ka me willing kugondo nĩ kũrĩra marĩraga na that lady
nĩ amateithĩrĩirie. Actually counseling ya ciana ciakwa yanjĩrĩirio nĩ thigari cia Ruaraka police post. Yes. Hĩndĩ ĩyo yarĩ police post rĩrĩa twĩkĩte police station. Nĩ njĩra Ngai amarathime. Still nĩ kũrĩ thigari njega cina ũmũndũ thĩinĩ wacio. Nĩega no erĩ matariega. So niĩ ndĩ thibitarĩ no ndĩrathiĩ through surgery and ndahũra thimũ mũciĩ ciana ciakwa nĩ ciarĩraga mũno. Mũciĩ by this I mean kwa my sister tondũ nĩwe marĩ nao. And I requested if no heo discharge. Briefly, ciana ciakwa ciambe airaba stamp ririkana ngĩthi kuma rescue ũrĩa wona mbica ĩyo ĩna thakame nĩguo manyonire. So I needed to remove mbica ĩyo ndĩ muoyo. Ciana ici nĩ nini tondũ thibitarĩ yanjagĩrĩria kuonwo from 10 years nĩguo mwana arĩ allowed. But also remember incidents yakwa yarĩ so traumatizing. Ndũramenya mbica ĩrĩa megũtigwo no guo nyimbĩte. Mũndũ wothe anyonaga ona my brother hahĩndĩ twarĩire nake story. Otikonora warĩ mũnoru hĩndĩ ĩyo? Nĩ kũimba? Ndarĩ mũnoru hao 11 namba 11. Nĩ kumba? Ĩyo nĩ itia haha igũrũ kũimba. Nĩ kũimba? Wow. Ona my brother twarire mũthenya mwake no mea niĩ ndakuohorete tondũ ndeciragia warĩ na internal bleeding. No ndaugĩte okorwo mũndũ ũcio arĩ muoyo nĩ niĩ nake. Nĩ arĩ na ruo piũ. Discharge. So ngĩthiĩ ngĩkĩona ciana tũgĩikara nao hanini, but of course ndiarĩkĩtie treatment. Nĩ ndathire rĩu na ngĩandĩkĩrwo maũndũ maingĩ physiotherapy kĩguo koguo gũtiekaga ũndũ completely kwahanaga rũbaũ. So nĩguo kũgĩa na movement na kĩ maũndũ mothe I needed support and still ndaumĩte family rĩrĩ background nĩ ndakĩririkana twamenyaga kĩrĩa nĩ imberĩte nĩ mbea. So nĩ ũrakĩ imagine bill ya private. And I thank God kameme ĩno no yandeithirie. Nice. Yes. Kameme tigana nayo. Kameme? Kwarĩ hĩndĩ ya Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Wow. Thank you Njogu. He really supported me. Amenya kesi yakwa. Na andũ a wendi mwega amwe nĩ meyumĩririe tũgĩka fundraising and finally ngĩkorwo a debt free woman. Biru nĩ ta mbeca cigana? Hĩndĩ ĩyo biru yagũthĩte mita 3 na kĩndũ. Mũgĩcanga kameme-inĩ? Twacangire na nja na gũkũ. Kameme. Wow. Kameme nĩ kangai. Nĩ gaka nĩ kangai reke gatũre. Nĩ kangai gaka. Gũtirĩ kũndũ kangĩthiĩ. Ona mangĩkate gũtirĩ kũndũ kangĩthiĩ. 2 months down the line ngĩkorwo maũndũ makwa nĩ magĩrĩra tondũ ndĩ muoyo na no hote kũrera ciana. No nĩ kũmĩrire ciugo atĩrĩrĩ mũndũrũme ndangĩkua ta ngũkũ. Meaning still nĩ niĩ first suspect kũringana na family including some of my neighbors in the community. Mũtumia rĩmwe no eke maũndũ ta macio ahithĩrĩre toko amũragire agĩcoka agĩtemanga kũhitha evidence. Nĩ ndaiguire maũndũ mothe. At this time wĩna ciana ũrawalk nacio so traumatized. Na koguo nĩ kwakinyire handũ nyũmba yakwa yarĩ scene of crime. Ũikio nja? Ndingĩaikirio nja, gwatuĩkire atĩrĩrĩ ndikambe gũthama tondũ nyũmba ĩyo nĩ scene of crime. Ndĩaikirio nja. Ũikare kũu? Na nderirwo hau nĩ harĩ wrong tondũ ndarĩ supposed gũikara kũndũ kũngĩ tondũ yarĩ so traumatizing. No anga ndĩrakĩmenya na nĩkĩo twĩyumagĩrie twarĩrie andũ mũndũ aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ where your right ends yakwa yanjĩrĩirie hau. Ndiamenyaga. So nĩ ndakiumire thibitarĩ ngĩhe andũ kĩbarũa mathambie nyũmba ĩyo yanungaga ũru mũno na imagine thakame yakwa na ũngĩ weyũragĩire kũu. Very traumatizing. Nĩ ndaikarire o kahinda and gacagaca-inĩ ĩrĩa ya gũikara nginya kũratuĩka mũtumia ũcio nĩwe hihi wĩhũrire. Yes, nĩ ndambire kũmũraga. Ĩyo nĩyo yarĩ story. Story yagarũrĩtwo nĩ family ndũĩ mũndũ nĩ gũcia kwao na still some members of the community. Ũkĩgarũrwo nĩ ni ndamũragire nĩguo ndĩtetere nĩ gwĩtemanga ndetemangire nĩguo njiguĩrwo tha. Rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ kweri kwĩ mũtumia ũngĩtemanga ũthiũ na no ũgĩtemange handũ hangĩ ũthiũ ũngĩtemanga atĩa? Kwanza na mũtwe. Na mũtwe. Na no wĩrenge twara. So ngĩkiuga no sawa tũthi cira. Ona ndikuga tũthiĩ nĩ gũcabwo mũthenya ũmwe nyumĩte physiotherapy marũa macio. Hĩndĩ ĩyo thĩna ũnjunĩte tondũ nĩwona ndirĩ wĩra
nĩ ndarũgamirio wĩra ndeto ici nĩ ikinyire nginya wĩra-inĩ koguo ndũrĩ na mũndũ ũngĩkwĩhoka koguo I was in my world all alone na ngwĩciria hau nĩho handũ handuraga mũno in that part of the story harĩa ũkinyaga ũgakora wĩ wika gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria aciari arata nĩ makwehereire but I really thank God mũtumia ndagwetire na no ngũmũgweta rĩngĩ etagwo nyina Atoni mutumia ũcio ndĩmwendete twĩ ndũgũ ya mĩaka hakuhĩ 20 mutumia ũcio umaga gwake Komarok agoka kũndora kana nĩtũrĩire na ciana kaba ndehere ona matharũ na tũnyanya she did well atumia ũmũthĩ ũyũ na mario hau na no tũkoragwo na ndũgũ nginya ũmũthĩ ũyũ he mutumia wĩtagwo Shiko nĩoĩ ndakoragwo rĩngĩ na ciringi 5 cia kũgũra mboco cia gũcamũkia ici ciendagio bara nĩ ciendagio cia 5 pop na tondũ ndingĩ afford kũgũra karĩa ga 10 kana ga 20 na ndathi mũno nĩ ga 10 ndatũmaga mwana wakwa ũyũ mũnini Praise ngamwĩra thiĩ harĩa haciko wa Mwangi na nĩ njũka nĩ arathikĩrĩria no confirm ndeto ici ngamwĩra wĩkĩrĩrwo mboco ya hiyo pesa no mũnini ndaranyita na indo nĩ tha iria mwana ũngĩ mũtũma mathia gĩthakaga na ĩyo kũbũrĩka na 10 no mũrĩire na magego angĩka atĩa ĩngĩũra agacoka aiyũrĩirio maĩ ma mboco nona metagwo makerũro so ngekĩrwo makerũro macio ma mboco na rĩu tũboco twa mbeca iria hotire kũgũra mama Brayo nĩ njũĩ nĩ araigua gatũma na nduka hawa Brayo kamũcere kuota mũthoni ndaharĩte gathĩna nginya nĩ ndacenjagia njĩra ũgakomba mũthenya ũmwe nĩ ndarandũragwo ndĩrenda gũcoka hau haigoti nĩguo nguonie nĩ ndarandũragwo nĩ ndikana Praise wakwa toto agikaraga 4th floor Praise wakwa okire ainĩte mam umeambiwa ulipe deni ya wenyewe before ukope tena anjia kuinĩra kode ndĩmũririkanagia mũthĩ akaigua ta ngĩrĩra okire rĩu ainĩte rĩu nĩ mathaa ma thaa 4 thaa 5 rĩrĩa atumia menja nĩguo mahũrĩte me story mam umeambiwa ulipe deni ndio ukope tena karwĩmbo kire-inĩte nginya igũrũ ũndũ ũcio nĩ wandurire ndiahũrire mwana ndirĩ ihenya rĩa kũhũra ciana ndiahũrire mwana no nĩ ndahoire Ngai akanjenjeria mũtũrĩre ndingĩrerwo na thĩna hane mũtũrĩre wakwa ta wagira njoke thĩna-inĩ nĩ ndaregire thĩna na nĩ njĩraga andũ there is no dignity in poverty no dignity at all in poverty not at all gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta thĩna na wĩ igoti-inĩ gwakinyire handũ rĩngĩ ndĩna kĩbaũ gĩa tigiti wega nĩ ndoĩkaine nĩ makanga hau so nĩ ndaumagĩra ngaheo lift haikanga rĩmwe rĩrĩa ũbara nginya ũmũthĩ ũyũ reke ndĩmũgeithie etagwo Gatheci mwanake ũcio nĩ ahe lift na ũngĩ wetagwo Jimmy andũ acio nĩ mangua na matiramenya tondũ niĩ Ngai nĩ andeithĩtie nao ha gwĩthamba niĩ nĩ ndĩthambaga na ũgekamũra aca ndũkahiane ta thĩna waku niĩ ndingĩgeria nĩtĩraga atumia ũguo WCW wĩnyue tũmaĩ tiga gũikara ũguo teni nĩ kũgũrũ nyuaga ona hĩndĩ ĩyo ndonaga 50 ndakĩgũraga karipsi ka Irene karĩa ka ngirini gagatani rendi ũkanyua lipstick ĩni na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ngwĩnyua na tondũ nyumire tene nĩ ũndũ wa gĩthaa harĩa ndaigĩrwo nĩ ngari nĩ kĩbaũ gĩakwa rĩu mũthenya ũmwe kĩbaũ kĩanginyagia mũthaiga rĩetagwo stage ya mũtha na kĩratũ ndarĩ wa kĩu kĩratũ gĩkiuma na ndarĩ na 40 kĩbaũ gĩkĩ kĩngĩ kĩarĩ gĩa kuna ithaa hwainĩ gĩcoka ngiuma igoti-inĩ kũu kĩbaũ gĩkĩ kĩmwe nĩ holdete kũu nyumĩre mũtha gĩthaa nĩ kĩega njikũrũke nduĩkanĩrie Uhuru Park nĩ ũcio igoti-inĩ thiĩ ndĩkie marĩa ndĩrarĩkia na ndigi ciaku mĩtwe wega sling ya guoko nĩ ndagĩthiĩte physiotherapy sling nĩ yaumĩte na kanitha witũ ndĩgũcokerie ngatho nĩ warũgamire na niĩ mũno nĩ manjangagĩra ũguo wa gatũ ndarĩ mũndũ wa gũcangĩrwo hĩndĩ ĩyo yes kĩratũ gĩkiuma na reke ngwĩre haha kĩratũ gĩakwa kĩaumana thĩna nĩ mũru nakĩo ndakwĩra there is no dignity in poverty handũ ha gwetha bundi andumĩre kĩratũ na nĩ long term ndatumĩrwo ndagũrire PK gĩtanuka kĩmendekereria kĩratũ rĩu kĩongo kĩrũgĩire rĩu nĩkĩo ndakwĩra thĩna ndũrĩ dignity ndũrĩ hakiri ndũrĩ kĩ
yani utharukagirwo ni meciria completely. Nĩ ndakururirie kĩratũ ndakinya arĩa mũikũrũko wa Pangani ngĩruta na kĩu kĩngĩ hĩndĩ ĩyo no kwarĩ paper bag ngĩoya paper bag ya green ndarĩ nayo kabeti-inĩ ndarĩ na kabeti ndiarĩ mũru mũno tondũ nĩngũhota gũkua nginya ka handbag ngĩikia iratũ hau he mũthuri ngwĩciria nĩ aciririe mũtumia ũyũ ena gathĩna ngĩkĩmwĩra onake ngwĩciria akĩrĩ magũrũ ta niĩ no arĩ mwegega akĩnyũmba macio merĩ hau hena fare hena ranji hena sapa yakwa na ciana ngĩgĩthiĩ igoti-inĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno kĩratũ ngĩrũgama ndacereirwo na mũthenya ũcio ndonire mũthenya mũraihu mũno tondũ nĩguo ningĩ cira wahanaga ta ũkũngarũrũka ndacirire kwa ihinda kũgeria gũ prove I was not involved njokagĩria Ngai ngatho mũno ndi ũrĩa gwekĩkire ũhoro wa OCS ũcio kwĩ maũndũ maumĩrire tondũ mũthĩ ũyũ nĩ acokire akĩohwo nĩ kesi ya mũbungwa fulani mũthuri ũcio nĩ arũgamire nani etagwo OCS Mutua arĩ Ruaraka police station mũthuri ũcio evidence ĩrĩa yothe ya collectĩtwo na officer in charge of crime marũgamire nani nĩ iguaga kĩhoto kĩrĩa mũndũ onaga haha nĩ ũroka gũ short change-wo akarega maũndũ mothe na akarũgama nawe family ĩkĩrega kũiganĩra ũgĩtuĩka niĩ na OCS kuna vile ndũngĩteithio nĩ mũthigari ũguo mũtumia ndũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩekaga no agĩthirie gĩtanda hau niho society yakinyirie yatũkinyirie world atĩ gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ gwĩkĩra tũmacicio ta tũu nĩ toro Ngai tũiguagĩre tha ngĩgĩthũkĩrio rĩtwa ngĩkĩanĩkwo ĩndĩ gũtiarĩ broga ta ũmũthĩ mũngĩanyuĩte cai ona chef Gathemba nĩ angĩarugĩte nĩ afiltaga area sensitive nĩ ndĩramenya ũguo no kũmũnjũkĩra nĩ angĩafiltĩte wakwa gĩkombe nake na gĩkombe gĩkĩ tũgĩgĩthiĩ na mbere ngĩkĩtuĩka nĩ hearing ũrĩa yambia no menya nĩ thiaga rũmanĩrĩire gũtuĩka ningĩ no ndĩrathiĩ magana marĩa makwa merĩ matikũhota anajiita Diana Kamande HSC na iko verified thank you koguo maũndũ maya ndũrahota tondũ no ndarĩ na magana merĩ ndirĩ wĩra ciana ciakwa hĩndĩ ĩyo nginya nĩ cianjĩtie kũingatwo thukuru no ndĩrathiĩ ngetetera society kũrĩa ũrĩa ĩrona marona mũtumia ũrĩa sawa kĩrĩa ningĩ kĩahotanĩire nĩ ũrĩa mokire kũgĩra indo ciakwa to ndĩ thibitarĩ nĩ gwatuĩkire mũtumia ndarĩ kĩndũ koguo ndanjirie life from a scratch makũingĩra nyũmba ĩyo marute indo kĩndũ gĩothe gĩatanĩtio na mwana wao nĩguo maugire na koguo mũtumia ndarĩ mũtumia ndabatiĩ gũkorwo na kĩndũ ndarĩ kĩndũ koguo ndanjĩrĩria again from zero he mũtumia twaikara nake my neighbor nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria tagwo Karo nĩ anyandĩkĩire tuned ndika mũtumia ũcio okire arĩrire mũno tondũ wa ũrĩa onire thibitarĩ wathiĩ indo ciothe cikĩhatwo ndokire ngĩbagia gũtirĩ kĩndũ gĩaku kũu koguo at least again harĩa nĩ kwĩna evidence ĩngĩ andũ nginya nĩ makuire indo ciakwa tondũ mũthuri niwe mwene indo nyũmba maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ maiguaga mũtumia atuĩka wa ndigwa kĩndũ yani atunyirwo indo so mũthenya rĩu ngĩcoka igoti-inĩ rĩu ndirĩ na kĩndũ piũ na ndirĩ na mwĩhoko wa mũthuri ũrĩa wahete magana maigana merĩ koguo nĩ gũtĩra ndatĩrire tondũ ndiehota gũthiĩ ũmenye ndathiaga rĩrĩa nginya itarĩ na ciaranji ndokaga gũkoma Uhuru Park riũa rĩrikarikĩre nyanjie thabarĩ ndũrahota gũcea na mũndũ because he ũrĩa society yambire gũgwĩkĩra na ũrĩa kũroraga ciana ciakwa nĩ cierĩtwo kana kagakwa kanini Wairimũ gakĩrugania nĩ ndirikana he mũthenya gokire gakĩnjĩra atĩrĩrĩ mam ati wewe uliua dadi tondũ nĩguo aiguaga na gũkũ nja gũkĩrwo nĩ kanini gatiramenya no kĩrĩa kĩana ndura mũno mwana-inĩ ũcio wakwa mũnini nĩ harĩa ndamũkorire ũngĩthoma page 43 ya ibuku rĩrĩ rĩakwa mwana wakwa ndamũkorire akĩrĩa kĩratathi-inĩ gĩa takataka nona kĩratathi gĩkĩ kĩirũ kĩigagwo buroti gĩikio diaper gĩikio ndakorire mwana wakwa akĩrĩa kĩratathi-inĩ kĩu gũtirĩ part nduraga ya rũgano rwakwa ta rũu na nĩ nderire Ngai mũthenya ũmwe
ukandeithia na unjenjerie muturire na guku nja uria andu ringi maranyona tiguo hana ngoro-ini yakwa and in real action ni ndiramenya uria kuhana Ngai ni anjigwirire tha cira wakwa ndwakirire hau ni gwatuikire gutire na evidence enough ya kuonania nie ni ndoraganite actually nio magirirwo kundeha defamation of character tondu ni mathukiirie ritwa tukiaria na wakiri ndahetwo wakiri ni thirikari tondu ndiari no hoti kuo ndahetwo wakiri ni thirikari tondu ugicirira uhoro wa mada ndungicira wiika no mwaka ucirirwo wakiri ni anjirire no prefer njokie cira riko niguo mandihe ni ndaremirwo ndarorire ngika mathabu ngiuga atiriri angikorwo ni njua ni kuoyanagwo ringi na Ngai no aguteithie reke ndigane nao to tugucutura back and forth na ringi muthenya umwe ciana ciakwa no irugame cuge ni irenda gwitanio nao ngarwa haro hana atia ngiona ino ni haro itakanina muturire-ini wakwa ngigitigana na uhoro ucio 2015 kuma 2014 nginya 2015 ngerekereria cira ucio to tugithie hearing ya keri ya gatatu gutiari evidence enough Ngai akindeithia o gacagaca-ini no muthuri ucio tete muno ako bishop ni ahurire thimu uyu JJ wow rugano rwakwa ni rwanjitie guthie online na media station ari media station imwe okaga utuku na akihe 4 good hours cia kwiiturura ngikeiturura na kinjira heana namba wandu aya itu aya matiraithero aya ona igua matuhuka rimwe na rimwe niega muno andu acio itu ni meyumiriria mwa kundeithia muthenya ucio ni kwaurite na ndaheire bishop wira ucio ni kwaurite ni ndaremirwo nginya ni gukinya on time tondu ni akamenya ugithii uguo ni ukumira haraihu ucoke ukinye kuria uragikinya kuria station-ini so time was not on my side na kinjira kiria giothe wendaga Ngai umuthe ni akuigeire ni ugukiona muthuri umwe tendete kugwetwo muno ng'enda-ini ici ngwaria uguo juju ni anjitire gwake na ni ndirikanaga ni ho ndamenyire mundu no agwite na kurathime na kindu giothe ki muhuro wa riua indo ciothe ci muhuro wa riua ni cia baba hau ni ho ndonire ngari yakwa ya mbere ukiheo ngari lucky enough maundu makwa Ngai amatwarite ni mu politician ni mundu tui ni mundu wikaine Ngai ni amurathimite not politician at all andu meherie mind ya politician hau ni mundu nie njui ni umwe we ndungirigwo niwe ni ndonire arata itho ingi we have common friends thank you Ngai amurathime wow unfortunately after some time ngari ni akionire accident but at the same time ngirihwo ngari na nginya ngiongererwo mbeca thii ugure ngari iri urenda kiu kiari kirathimo giakwa kia mbere na niwe kirirwo kanyamu ni andu aya mitambo-ini ni majikeirie wa gatu na to wa guku riu nyanjirie kuona nyamu cietagwo wave na ingi cietagwo anga pesa ki tunyamu tuingi ni njui tha ici ni njui kundu ndironaga ugika ati we brand ambassador ni mangikite tuma tuma koguo ni mandeithirie na Ngai arathime bishop Bishop JJ hari ari tondu ni muthuri tutite na ni muthuri wanyitiriire hindi iyo o gacagaca-ini iyo tuthiite haro ni Kariuki uratuika ni uratanga andu uikio buroko kari kiweka let's go ahead o gacagaca-ini iyo tuthiite na mbere rugano rwakwa raumira kianjia gwitwo thie nyanjie kwariria andu nyitirira kwariria andu na ni ndirenda kwamba kurigwo tiriri cira ni wathire ni mwanjirie kumenya niki gitumire muthuri agwikio u riu ni ndiroka hau riu need for counseling na ni ho ngumenyera nginya maundu maingi ndiakwirite ni kwari namba 2 aca ndwatwirire ndiahutĩtie aca ni athome mohoro na riu ndimwire ndari na co-wife ati co-wife we wagituraga thimu-ini waragerio reke mucere we mai turie ndugakorwo kwendire ruru rutirathira na thiku ndugakorwo kugerire ngero ni undu wa co-wife ni turoka reke mwaura wakwa mbere tuthomere mohoro kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Njerega kurogerwa ngite igere na riu ukona mundu akurogera ngite kuno ndu ureciriria. We must refuse and call out these civil servants who are collecting money in the name of capitation. Capitation area thiaga thukuru ne nini arutani anene matirahota gucabu thukuru na tubeca tu tunini. There's no way elections can cost 6 billion shillings and they are always shoddily arranged. We must stand up to defend good governance. Oma weigiririku no shaba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ orĩtie mũingĩ wa bũrũri gũkorwo ũkĩgerekania Kenya na mabũrũri marĩa meyũkĩrĩirie ithenya-inĩ rĩa kũgerekania na mabũrũri marĩa meremetwo. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana chata kũrĩ university cia KAIST na KEMRI thĩinĩ wa thingira wa iregi, President auga nĩ wega rĩu a Kenya aingĩ nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩtĩkĩrania nake atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũcenjia na gũkinyanĩria ikĩro cia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. I have invited the Prime Minister of Singapore to come to Kenya, and he was here. I have invited the Prime Minister of Malaysia to come to Kenya, and he was here. I have been personally to South Korea. These are not random visits. These are strategic engagements that will support and consolidate and focus our own transformation as a nation. Often we compare ourselves with those who have not done well. We must stop comparing ourselves with those who have not done well. We must compare ourselves with the best. And I will repeat again on this occasion, as the people of this great nation, I am very happy that we are beginning to believe in ourselves. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ atongoria matiganĩte na makĩria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma mami wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Agĩcakaya mami wao Kanini Kega ũrĩa nĩ mũmbunge wa Yala nĩ oria arĩa marĩ na aciari kũmaririkanaga kaingĩ na kaingĩ amu kĩu nĩ kĩheo kĩnene. So mom brought us, she nurtured us, and then we moved in 1986, we came here. She used to wake up very early in the morning, because the school is far. She used to wake up very early in the morning, anatupikia chakula, tunabeba, tunaweka kwa ile kabor, unaenda nayo shule. Alafu alikuwa anapika asubuhi, so that at least hata ikifika saa 5, saa 6, it is not that cold. Hagetupatia chakula ya jana, alikuwa anapika asubuhi, tunaenda nayo. Mama has been very close to us, together with our late father. They introduced to us, and my wife has actually said it. We are one of the very few families ambao every 2 months we meet as a family. We go visiting each and every brother, sister. Unaenda kutembeleana every 2 months. Mimi nilikuwa nimeona mom because every other weekend nilikuja na salimia mom. So to you, all of you, if you have your parents alive, kindly muwe munawatembelea. Mĩhang'o ya ũikia wa kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũrwa Dikir kaunti-inĩ ya Narok no ĩrathiĩ na mbere gũtarĩ na wagagu. No na kũhana oro ũguo namba nini ya aikia kura noyo ĩreyumĩria gũkĩringithanio na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 rĩrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũretha mũtongoria ũrĩa ũkũiyũkia ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ mũtigairĩ Johana Ng'eno. Wananchi wote wapige kura kwa amani na wasiwe na wasiwasi, kwa sababu security yao na security ya uchaguzi iko kamili. Wakishapiga kura yao, tunawahimiza tafadhali waende manyumbani kwa utaratibu na wawache wale wakaguzi wa uchaguzi waendeshe shughuli zao. Kwa majina ni Ruto, nimeamka mapema ili niweze ni express my democratic right to elect our new incoming MP. We are hoping that whoever will win this election is going to perform some duties that we really need. For example, our roads are needy and we also need to empower ourselves as a community. Our schools are still also lacking behind, so we expect that they are going to build for us better schools so that we can be in the same equilibrium with other people in the country. Thank you. Kwa majina naitwa Hilary Kimwetich, natokea Kapsasian Ward. Hata
kutengenezea maparapara. My name is Bernard. Nimekuja hapa tupiga hii kura ya by-election na hizi mashule tujenge hii mashule na kuja wakaribia raia kabisa. Na kogena kuo Samuel Mushina Anyaga ni amukirire certificate kuma kuri kiama kia UDA thutha wa kuhotana ithurano cia wa Murani kiama-ini kiu niguo akahitahitanira giturwa kia obunge gia gicigo gia Olkarau. Na akiaria thiini wa wabici ici Mushina arauga ni haririirie gukarikiria tabarira iria ciambiriirio ni uria wari mubunge wa ku Olkarau David Kiaraho thutha wake gukuhotana. Tuweze kuletewa maji, tutafanya bageni kwa serikali ili watoto ambao wanahitaji bursaries, na kwamba kabla tufikie uchaguzi huo mwingine tutaweza kuyafikia malengo na matakwa ambayo tulikuwa tunayo wakati tulikuwa tunachaguana uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kwa hivyo kazi ndiyo imeanza. Nitakuja katika kila kijiji, nitakuja katika kila boma. Damu hata ikikato itatoka UDA. So nataka kuambia wenzetu wenye wako the other side wanajigamba kidogo wakisema ati ni thrupa sijui ni nini, nawaambia mjitayarishe. Sisi hatuko hapa kucheza, tuko hapa kudeliver. Na wagi wa mieke ya mawira niguo uracungiriria mbeu njithi aingi kuhuthirwo uru ni atongoria a giuteti makigeria kwimathira uboco wa oro muthenya. Athuri a kanjo ya Kirinyaga marenda thirikari igitire andu ethi na njira ya guthagathaga mieke mianduku ya mawira ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Kirinyaga Richard Mugo. Ni kuringana na kanjo ya athuri kaunti-ini ya Kirinyaga na aria maugite mbeu njithi aingi ni magite mwiboko muturireni kurumirira kurituba kwa muturire kuona aingi mao matirahota gwikinyaniria mabataro ma o muthenya. Rito yakwa ni munene wa Njege. Ciana citu irora ni undu wa kwaga undu igwika. Gutire undu ona omwe mena mwihoko naguo tondu gutire mawira. Ni kurumirira gitumi giki athuri aya makiaria mwena wa ria kiania gicigo-ini mbunge kia Ndia maugite mbeu njithi makoretwo makithamira mabururi aramena mogwati matiganite makigeria kwetha mithingi ya kwirugamia muturireni. Amaritwa jitagwo Goitu wa Ngari ni undu andu ethi kwaga wira marathie nginya magathie thi cia kuraihu Russia na Ukraine no undu wa gwetha wira. Guku angi makivinyiririka gwikurubania ona kana kubuthirwa uru ni ateti guku bururi-ini makigeria kwetha njira cia kwimathira uboco wa o muthenya. Na aria nao matigo guku ni ucio marakua nafasi ya kuhuthirwo ni andu aria mari na indo kwagagia aria angi na njira icio muraciita goons. Haha niho hagirwo ni thirikari irore na hinya muno. Kugikiri ugu athuri aya ni marathingata thirikari kwethera mbeu njithi mieke ya mawira mworoto kumatethereria kwirugamia muturireni matekubuthika uru ni ateti. Maritwa ni John Ngure Gathungu, eminent wa Kirinyaga, Council Veroda. Twina mathina wa mathibitari, twina thina wa ciana kwandikwo, maundu macio tungienda kuigua. No ria turaigua makirumana, magicambania, undu ucio tathuri turaigua gituhutia, ndi undu tutia mathura makarumane, koguo o mundu agire kumenya athurirwo ke eke mari athurirwo. No ria arari mugaru kana kwetha anake meitu magetagwo maritwa goons mamahete mbeca ndeto icinjaga. Ngiribotera kameme kayu ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Mohoro mangi ni megukinyira wona ciehanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ukienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Ore fundi na nirenda kuongerera faida ugi na umenyo wira-ini waku. Kidani Fundi Forum and Workshop niwe yetereire. Ino ni platform ya mwanya iria iguguteithĩrĩria kuongerera ugi wata faida wira-ini waku. Kuhetũkĩra Kidani Fundi Forum ni ukuhota gwĩkĩra mabati ta ngũthi, uhotage kumenyekeria customer aku mabataire o ũndũ ũmwe no ũrĩa ũbatie kũrĩhia. Ningĩ ukahota kumenya mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mawĩra. Na nĩkĩo tarĩki 15 Kidani Fundi Forum igakorwo kũrĩa Kidani Mabati Factory Eastern Bypass hakuhĩ na RFH Hospital kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6. Kwĩyandĩkithia hũra 0709 118 300. Ririkana wetie mabati kuma gwa Kidani Mabati, delivery ni free. Ũrĩhaga 50% deposit ũkarĩkia mabati makinya. Wethemane na tũrĩa nĩme
hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩha. Hũthĩra paybill 22211 account number 158482. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ ya ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County. Tũkũreheire irio citũ na iheo mama. Na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4. Naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer. Thursday tucemanie wa Njohi. Mũthenya wa Furahi Day Nyahururu. Saturday tugacemania Olkalao. Naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed. Thiri yaku we mũrĩmi. Maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice. Kosa uchekwe. Kameme nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 15 Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kũhũthĩra fertilizer itakinyanĩirie ikĩro. Tuĩka mũrĩmi smart. Hũthĩra fertilizer cia Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Agromaster nĩ fertilizer ĩrĩa ĩbacagĩrĩra mĩmera yaku hĩndĩ ĩrĩa wahanda nayo ona rĩrĩa ũgwĩka top dressing. Nutrivant nĩ foliar fertilizer ya mwanya ĩrĩa ĩheaga mĩmera yaku irio iria ĩrabatara hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrakũra. Kĩmera-inĩ gĩkĩ hũthĩra Agromaster na Nutrivant ũrĩmi-inĩ waku wothe. Agromaster na Nutrivant nĩ ironekana Agrovet ĩrĩa yakukuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ ta Grebe Enterprise, Mazao Afya, Naivasha Farmers na Shamba Farm Inputs Molo. Hũra thimũ 0724-798-405. Waranĩria na Thomas Kimani. ICL, growing solutions for modern agriculture. Kameme Kameme Kameme. Imagine o muthenya mĩhang'o thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, thabarĩ thutha wa thabarĩ, na rĩmwe deadline cigagũteng'eria. Marathimo nĩ cirĩrire na gatagatĩ ka maya mothe ũrĩ waikana ndũrĩ na mũteithia. Ambĩrĩria mũthenya waku na Charged Energy Drink njerũ ĩrĩa ĩrakũhe mayo hĩndĩ ĩrĩa wĩthĩ, ũgacanjamũka no ũkongerera mayo maku. Nĩronekana na mĩcamo ĩtiganĩte ta pineapple kick na lemon burst. Wenyitĩre Charged yaku ũmũthĩ na thogora wa ciringi 50 tu. Charged, G-Charge na Taste Fiti. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na broti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ nĩguo kũheo waiver. No mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank Kiambu Branch, account 01103715435001 kana M-Pesa Paybill 4162022. Account na invoice number Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Mwezi huu wa Mei unlock drama kibao kila siku hapa Star Times. Stories tele, characters huwezi kusahau. Lipia subscription yako leo. Mahaba na romance tele kwenye Come Back to Me. Usaliti mkubwa kwenye Just Revenge pale Novela E+. Siri zaidi kwenye The Brave ya ST Swahili. Twist zaidi za kushangaza kwenye Gangs of Manila Season 3 kwenye Novela E, sasa kwa Nyota Bouquet ya Ariel na Nova Bouquet ya Dish. Drama haiishi. Lipia subscription kutumia *858# kwa self service ama upigie customer care kwa 0719077077. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu kote nchini. Download Star Times on app uenjoy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Thank you so much. Tuthite wega na twina jorwe yako thi Diana Kamande Wanjiko ari guko na tuthite wega ni ngatho ni turacokerere thutha wa ndagika ciganona. Thank you so much. Niko koro Kameme, niko Kenya na Korea na Kenya. Na nijitagwo Baby Top. Yes, na niko chef Gathemba the T-Master. Madam moda tukwiraga okay dunga Kavagara. Anytime is Kavagara time. Roshine wokira na orie cai na ngima ya Kavagara lunch time. Na orenerie tunyeni turia wendete na ngima ya Kavagara supper. Ukaria kiri urenda ukoneka nyama tomatumbo na ngima ya Kavagara. Wena mukawa pikia watu unga ya Kavagara. Uraona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega fiu. Yes.
Dhahabuland Limited mena muguda developed negwo Dhahabu Victory Gardens. Mugodoyo ore na Nyuki Rumuruti Road na no kilomita mwe kumafara ya Edana. Area dhiete Samuel Eto'o Football Academy. Kuhaniririe na All Pajeta Conservancy. 8 acre orederio na cash offer ya $330,000. Wale hana installments dhogora ni $380,000. Buku broti ya kuomovi huradhimo 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo ni thaa mũgwanja na ndagĩka 20. Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene ngundu na broti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarihitwo o nginya tariki 31 Mei. Urihi waku wa magoti niguo uhotithĩtie thirikari ya county gutwarithia na gukuria mitaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitari matandatu ma level 4 na 26 ma level 3 kugura dawa na mashini cia thibitari gwikira thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko no heani wa indo cia ũrĩmi kuriha cerera wabici ya mũthubari kuria ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kuriha nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank Kiambu Branch account 01103715435001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thank you so much Kiambu again ona kwa no mathikiririe Kameme Kenya na kora na Kenya diaspora fans, thank you so much. I should be back in just a minute. Orugi mukaru ukireherwo ni Indomie. Jetagwo Chef Gathemba the Tea Master na umuthi ndirenda turuge Indomie na ndenda turianirie na minced meat. Wambere urabatara ukorwo na minced meat, ukorwo na gitunguru, ukorwo na nyanya na kindu kingi hihi ungienda kuongerera thiini wa nyama yaku na ucoke ni wabatara ukorwo na Indomie bagiti imwe igire kuringana urakirugira andu aigana. Kumania na hau hagira mai wona macamuka ikira Indomie mehe ndagika 3-4 nginya cihie ndukareke ci overcook itigakorwo ihana ngima cirute cikire haria ugucikira nigetha cikorwo cigitatia mai kahora kahora nigetha itikanyitane na itikome. Wariki uguo oya thaburia yaku tinangia gitunguru kimwaki-ini ri reke kihie ikira nyanya koroga nginya ihie riu oya meat yaku mikire umikoroge kahora kahora umihe kahinda nginya ihie wega no wikire gathubu kanini ungienda. Warora wona nyama yaku ne yahea kana minced meat ne yahea riu oya Indomie iri ukurugite mikire thiini wa nyama mikoroge wega nginya ciguane. Wariki uguo riu oya kadania katinangie wega kanyite wega uguo arafu utakirie kwa ubali utakirie kwa ubali ucoke riu userve kana userve uria mwinao uria wendete muikare hau murie kahora mugithikiriria Kameme kayo kamwe. Thank you so much tuthiite wega ni da understand muthikiririe miaka 17 ndimurutire wira ndire ndamumenye ndagate niki gwathie mugeni okaoragi riu no uyu ni uyu riu thaici arauga riu ni cia kimbiru ni turenda kuigua story na moragia who is this sasa huyu anatutoleanga wapi watu wengine riu thaici ri sit down and relax. Thaici araigua ningi ndiracama nyama mwana wa mugeni no biru riu aranjira ndikarihe. Didn't understand mudu ni anonymous. Yeah, ne ikarathe tu relax. I know God is anonymous. No mudu didn't amenya. Anyway, tugicokereria ni twacokereria ni tha mugwanja na ndagika 23. Arugo uyu uri. No uru we na rugano agirire ki? Niguo moragia. Me Sweden. One roshikire. Ori ni majeku ka never judge a book by its cover. Karibu sana Diana. Yes. Gitonga gitu ki maundu maingi muno. Ni wajia kuruta wira wa guthi kwaragiria andu. Yes. Itanathi hau hakwanjia gwitwo ni andu he andu itanakwira.
na nyambe gukinyeria ngeithi very important ngoirie tu arata common friends yes wa mbere ni gwitua retua murata waku ni my cousin witagwo Dama Waspears Dama witu akoragwo kuria Gikomba mena mamu wao my auntie onake no aracuhirira urata acio acuhirire na tata witu haria Kiambu very good no ngiwe na ha kwa Michael na mama Keno riu acio ni me kate gwita wate kwihocia haria muthuri uyu witagwo Mr. Mwangi Govia yes ni muthuri murata wakwa muno unyitiriire miaka mingi muno muthuri unyendete muno ni murata wakwa ni tukurora niki gikomone na ithueri tondu we have common friends yes. and very good yes andu turugire na ni ndugire very important yes tondu ni imwe yari contributing factor ya maundu maria ndagereire ndauma thibitari ndajia gwitwo ni media toikaikara hanini ni ndacokire gukimenya ati matire na uru maranjira ati ni ndacerire ciana na mababa ingi riu ndiri undu ingigika riu thakame ni ndukanu guku ng'enda-ini no ni thikiriria milioni 20 no mwana ni wa baba tofauti na ciothe ni ciakwa ni citu ciothe ni tiri horo so ni kwari co-wife right ni ndari na mke mwenza no ni ndiamui that's a new one yes ndamumenyire actually thutha wa nginya nyumite thibitari maundu maya maigoti-ini makambia no kire in a funny way yes agorire nginya nyumba na kahi kahi gaka kari about 2 years old kana gathaka kahana muthuri ndia kwite ahanaga T-Master TDH tall dark and not too bad nindi kwenda kuga handsome ukikimera uguo ni methunuraga muno andu aya riu kana kari cut copycat nari gara tweka tugithoma computer tene cut copy paste yes ona hatiari kesi hau na muiritu agikinjira nginya kinjira nginya muthenya uria wokaga gutema kuoi ni twahitanitie nake haya nguri ya njeti kuria ni mari na nguri na kuria ko ni mahitanitie na muiritu ni endaga menye ekuo ni endaga njiru muiritu ri ni macerire na baba wanyu na muiritu ni athirite ni akwira go to wife ndiri okuo wikuo ni ari ni we wina muthuri wake ni we riu urenda kuga kunjira nie ni akoragwo kuo na nginya na mwana and to make the matter sweet not worse no it was sweet tondu riri ni gwithekerera ndethekereire ni muthuri wakwa ni akunjira like those 2 years ago cousin yake thibitari na ni akwamite ni araheirwo mwana na mwanake ni arorire uria uramuhete ki mwana ihuriri kai makazi ni no ri ni ndio Gikomba mbia kiama-ini handu wa mona ni ndagikire ati ukiriha matana ni ndarire biro ta icio murakiriha ya kana ka baba wanyu no wega to ndikire kahi no wega ndarihire kahi gakwa biro so ni ndarihite nginya bill she was so happy na akinjira proudly nginya to ni akiheagwo aya andu mathia makaheana na kuu ndeto ciothe no ndwe ne maratuthimira ta ndawa no nginya akamwira nigetha wahura thimu ri akorwo uma handu akamwira uma nja nyambe nyonie mutumia nyumba yothe ona kioro gutire mundu ithie nja kuu nja ni uri ni aku understand no ni ndingiuma uri go to wife ndungikiuma imagine kuria nja dosi ni 3 times 3 gwito ni 1 times 3 information 1 times 3 very lean ona dose ciothe so ni kwakire na co-wife but diari na wiki uria ingiuria kiuria he is not there so diatekire kiria na still I fault mother-in-laws muyeto cio ni aikaine nginya mucii actually ni ndari in darkness deika kwa muthuri waku tuikarite nake miaka 10 muthuri wa from 2003 to 2013 yes akwa 2013 19th of April yes niguo ndamenya kwina co-wife maikarite miaka 8 koguo moyanite 205 mwe kihiko-ini 2 years yes na njukaga guku gekirwo goodies ciothe maundu mothe nginya wauga kiria urenda kuria aya ndono makuhithe no makuhake mafuta mugongo wa chupa aya ndo
yeah but riu nitugicoke haria Archbishop ni ajitire ni ndaria rugano rwakwa he andu tutari turarikia ri mwiri tu mukurikania ati ni makuruite hari ni arakora atiriri ugiuka kuhurwo ni tukuruite muthenya uyu ni magianite na mwiri tu agathirite nitabomoa niseme wewe niko na nitambia bibi yako mimi na exist yeah riu we eciragiria kinjira horo uyu eciragiria ni ho thina waumire tondu we ni amugiritie na akamwira ndangienda yurage kiaga nie menye na kimwira ndakamuthukirie mucii wake so hau no twatiganire tondu uyu ni aramu pressure. Could it be the reason as to why akiugire riu kaba muthire handu ha umenye ni arenda mucii kuringana na counselor that was one of the reasons but to analyze maundu make to ginya hau uguo ni anjitie kwihitha kanyuaga tugiuka wiki ino ya mwisho ni ehithaga kanyua na ndanyuaga ajite to habit but nona ni macongorainire na kuria utawata gucongora bara ya mpango wa kando ni ajia kunginyira indirect iroka riu okaitirwo riu nini ndirakuwa murigo no nie ndirame naguo wendo haha ni multiplied wewe na wendo tahiana ni wa multiplier effect ni wahuthirite riu hari ni wendo wari top notch so diamenyire no mwirutu ni arakora kuria ni kugia na gutheri kuria ni magianite but why would the lady want to tell you that she exists because she also thought they were property riu haha oka nginya riu kunjira ena mwana reason being kiria kiragayanwo kohe kindu ni property ya muthe ni tugayane tondu actually ni ndina iritu na kena kahi na nginya ni nderitwo haha hindi ya cira ni ona ndiciarite ciana ciakwa cietirwo kiugo kiuru muno ndiwe kana no gwete haha no ukigwete nderirwo ni ndiciarite njiarite maraya iritu niguo twitago ndukamake ona Millicent Omanga niguo meritwo so ciugo icio ni ituraga ciarurumuka uguo mundu ni aturagwo but of course na family uruga in-laws ni moi yeah quite a number I would say igeheana percentage no juge like 3/4 ni moi 80% yeah like 80% kana tunyihitie muno about 65-70 ni mamenyete no nie ndare in darkness diare mundu nginya unginjira endia kwirire kana tuthia kinyirie hau ngikwira ni njiraga uma gicagi na kumbe mama na mwiritu no gutuma amenye mathiete marigiti kiroko makagura marigo ma green maya makuruga na igwa kwanza igwa ndanaria njui ni cia gicagi akora uma gicagi ni na mira kwa mwiritu mathi marigiti kiroko magura indo o tondu ni araire nja riu araire gicagi ni arakiri gicagi ona egugithio nako ni kiumia kigima njire gicagi na of course ni eguthie na twaria nginya na mamu ao na mwiritu ni oka kuiturura no mwiritu ni areiturura riu ni aranjira abagirira gicagi agocoka agoka gwake makiuma kou agoka riu makagera marigiti ngagurirwo indo cia nyumba riu cia riko nginya no warati master na mwikia ritho ringi na karora waru iria itari ndeme riu ugekirirwo na tu ndakwira ndarehagirwo indo na igwa ndarehagirwo indo kamera tajira marigiti ciari cia marigiti na ni muiritu kunjira no ni njuga mundu wothe wekaga uguo amenye riri wa muhuro wa riua urehanagirio ku muhuro na Ngai to ni uwi kugaya na kuriha hau tutigagira Ngai so ni ndamenyire uhoro ucio but riu tugicokea riu ni story yakwa ni anjia guthi viral Archbishop ni ajita uyu ungiakwire muhiki kwenda gukwira ekuoma na twana twaku na muthuri ndarenda umenye no ni agi guprotectaga ni ani protectaga gwiciria ni gwitigira etigagira riri uria image iria acreatete hari nie ikanehera because I really trusted him. No, I trust him 100%. I trusted him 100%. And you loved him. And I loved him. Na ciana citu ni cia mwendete. Koguo gwiciria ni ari onake ni no andu aria mehuraga bara na thiini. Gwiciria ni ehuraga bara na thiini. But again from the counselor part of it and I posted about bipolar no mathi mathome page yakwa. Counselor ni atwirire andu acio matwika too excited. Kana mundu rimwe undu ukamuhihinya muno ni makinyaga handu hau na gwicio ni uronire nenda-ini ira he muiritu ureyuragire ni undu wa bipolar yeah so again ni kwari na
signs cia bipolar ni ndioi hindi yo ni maundu maria ageragira ni arageria ni natigwakwa koguo ni ona ndiri kou aragererio na kouja nikio igua rimwe mutumia akiuga atiriri ni ona tutirari undu no arokire araho rimwe ni mathia kuruta marakara ona mutumia wa the late professor dagitari urakuri wa Nairobi Hospital. I wish you listen to her speech warikia ngũthikĩrĩria please do. Yeah. So ugakora mundu ni aragerera maundu na kouja agoka kwiyuturura ona aciari ni ukore wathina kou maybe you are dating ni mwahitania na mundu uroka gwitururira mwana it can't work that way. Na ni njugaga ha ciana ni baby top no tuikare mwena umwe na tondu ni njugaga ciana is where we cross the line. Ciana njikagira red, it's a red line. Yes. Yellow hau no it's a red line, super red blood red wine. Ciana itikahutio ciana itikaigirio maundu-ini itoe gutire mwana wathurire guciarwo kuria korire aca leave it alone ona mukero na baby daddy mwana ucio ndari na kihoto gya gwithurira baba wao. Yes, just leave it at that. Ekedengere hanini riu haha na ndosho maigiragia ciana bara-ini remove children completely. God forgive you. Ogegita na mwana ni helpless ni kumunina uramunina so nidajia gwitwo ririkana githomo giakwa na haria thutha ni ndagia exposure hindi yo Ngai ni ateithĩtie ndi thibitari na ndoya no ndimagwite kuma thirikari ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta. Oi baba witu tumutaka baba witu ni ndageire andu mekunyita guoko. Wow. Umwe wao ni uria forwardite ibuku riri riakwa etagwo PS Zainab Hussein. Yes. Ararekereirie tourism no abetie gender. Mutumia ucio ni anyitire guoko. Mutumia ucio nginya amenya kuria njikaraga okire nginya baba dogo. All the way from Karen. Wow. Rugano rwa mutumia ucio ni rungiingitua kwaria. Wow. Ibuku riakwa ndimwitite Guardian Angel. Yes. Ngai ni andumeire Guardian Angel agioka akinyita guoko. Yes. Ni ndirikana mena mutumia wetagwo Wanjiko Mbogua. Ni manjuririe Diana we comfortable na githomo giki we nakio. You need to advance yourself. Yes. You need to grow yourself. Right. Ni wajia kuingira spaces utarakoragwo. Right. Ni wajia gwitwo ni andu. Yes. Utara na ndirauga horo wa kirathi ni wajia gukinya handu ni ndiretwo university ngaririe graduates ka language so Wanjiko Mbogua akijitithania na Professor Wanjiko Kabera. Wanjiko nenge muture-ini wakwa niho ndacokeire University of Nairobi ngeka diploma ya Women in Leadership in Africa and Constitution. Nyite maundu ma watho to ndigicoka kuria gwika uhoro wa watho ndina twana na maundu ni marandindika ogacagaca-ini no ona mundeheri nginya registration it is this PS no wandehera ciringi ngiri cio ithatu ndirona nginya cia registration na ndio ure ihana ndathire ku African Women Study Center Nairobi University gitikireka githoma so ndaumira ndirahota kwariria andu na ni ndirahota gwi package wega ndarikia hau Dr. Akinyi oku Nairobi University riu ni nyanjirie kunyitwo guoko ni mundu o wothe na uguo niguo ndikitie kumenya the power ya andu itago social capital. Papa witu anjiraga atiriri Wanjiko andu niyo indo. People are a treasure. Andu aria maugaga ni thuiri andu inogaga ni andu indo ndungionana nacio ni nginyetio haha ni Ngai na andu ake. Gicoka Dr. Akinyi akijira ndendo uthie wike degree ndio kuria bia ikauma ona ndio ndathire tu akijira uthi na haha tauni he thukuru ya Africa Nazarene University ni private ndendo thome na rua tugerie guthara miaka ni ndathire na ngeka degree yakwa ya governance peace and conflict studies kuma hau ngethie Park University ngeka degree yakwa ya keri ya community development unit ge combine na psychosocial support ni undu ni ndenda ku understand uhoro wa guidance and counseling ndekire units cia counseling then from there masters yakwa kioko giki kiringitwo uguo ni waingira riu digiri igiriru ni masters gitiraria gikuria kirathi ati kina ndumo na andu marega kwaria ni ndika meme uguo wiguaga haha andu gwakinya kirathi anga ni example ki kwanza kinya topic ya GBV ni example ni role model horia andu mathiugaga ni role model yakwa ni role model ngaikia nginya mbica ciakwa mitandao kuugoria is it safe mundu ni araigwe sawa no muone this is what I
went through. Yes. O thukuru ĩyo masters ukioya. Ũgatuĩka nowe ũroka gũbundithia andũ. Wow. So masters yakwa ya community development and social protection. Yes. Nĩ ndenda ku make sure andũ arĩa me hakuhĩ nani they feel so protected. Right. And that's why I needed nĩngũgwĩta graduation yakwa ya masters. Oh, thank you. I'll be honored. Yeah, nĩ ndĩreka thesis yakwa. Yes. Ngĩgeria kwĩyumĩria na kuonia andũ arĩa angĩ atĩrĩrĩ no tũnyitanĩre no twĩke ũndũ. Gatagata-inĩ wa maũndũ maya mothe ũngĩthoma atumia meyumĩririe. Atumia maranjĩra niĩ hũragwo, niĩ njĩkagwo, niĩ ndĩ wandigwa ndatunyirwo indo. Tondũ ndathire ngĩka ũhoro wa leadership na constitution. Nĩ ndaikarĩire watho witũ thĩ. Na hau nĩho draftire ĩno nĩ bill. Yes. Widowed Persons Protection Bill 2026. Bill ĩno nĩ roka floor of the house. Yes. I think in the next 2 weeks. Yes. Tũtindekanĩte nayo nĩ mĩaka 10 njikarĩire bill ĩno thĩ. Wow. Na ngĩteithĩrĩrio nĩ mawakiri. Yes. Amwe nĩ ũrehaga haha Mbũrũ Macua. Yes. Na FIDA. Yes. Na kũrĩa kũngĩ equality nao. Yes. Ngiuga harĩa kĩhoto gĩakwa kĩorĩire ngĩkinya handũ nĩ ndĩratunywo indo ndikenda kũigua mũtumia ũngĩ mũthuri angĩkua kana mũthuri mũtumia angĩkua nĩ aratunywo kĩndũ gĩake. Na ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ũkoraga tũkĩrwo tũtithomaga tũtwara ciana citũ boda tũtikaga atĩa. Ngiuga gĩthomo gĩkĩ gĩakwa why don't we come up with a lifetime solution? Yes. Ya atumia ndigwa watho na thuria wa kũrũgamĩrĩra atumia na athuri widows and widowers and orphans na arĩa othe matigwo. Yes. Watho ũyũ nĩ nyitĩtwo guoko. Yes. Na nganyitwo mbaru kuma hĩndĩ ya thirikari ya Kababa. Wow. Ndĩmwĩte Kababa ũguo tũmwĩtaga. Wambĩrĩirie hau Honorable Rachel Shebesh. Yeah. JB Kilimo. Yes. Andũ othe yani no matter where you come from. Right. Professor Margaret Kobia. My guardian angel. Yes. Principal Secretary Zainab Hussein. Ndimũtengũraga mũtumia ũcio. Yes. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nawe nĩwe wakomaga nyũmbere ya mbĩa cirahiũkana kĩrĩa. Cirahiũkana kamũgate na gũkũ. Rĩu nĩ Ngai ũkwambararirie gũkũ. Wow. So bill ĩno ningĩ yacoka yoka gũkũ rũgongo. Ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ kwĩ andũ metagwo senior council. Yes. Na ũmwe wao mũthuri hete gĩtĩo tondũ nĩ arutaga wĩra wa atumia ndigwa etagwo Honorable Tiende Amolo. Yes, yes. Actually he is the sponsor of this bill. Wow. Gũtirĩ bũrũri ũrĩ bill ya atumia ndigwa nginya America. Yes. Gũtirĩ watho wa kũrũmbũiya atumia ndigwa thĩ ng'ima. Meaning watho ũyũ rĩrĩa ũkũhĩtũka. Wow. Na nĩ tũnyitĩtwo mbaru nĩ andũ a mĩena yothe. Yes. Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ atũnyitĩte mbaru. Mũthuri mũrata wakwa wetagwo Edward Muriu wa kũrĩa Gatanga wakiri. Ndamwona wakiri Muriu. Nĩ anyitĩte mbaru. MP wa Mũmbi wa kũrĩa Mathira nĩ atũnyitĩte mbaru. Mũtumia mũrata waku na mũrata wakwa Sabina Wachege nĩ atũnyitĩte mbaru. Veronica Maina nĩ ũgũkorwo akĩmove kũrĩa Senate. Koguo tukirora na niguo ndenda kũmĩrĩria mũthikĩrĩrio mũthĩ atĩ harĩa waikirio tiho karĩkĩrĩria. Yes. Tondamenya mathaa maitũ matũtengeretie gũtũtengeria. Harĩa waikirio ndũkarĩkĩrĩria hau. Ngai nĩoyanaga rĩngĩ na Ngai angĩgakũhe idea kana agũtware through a process. Yes. Ngũhe mũhiano na kambuni twendete ya Kabagara. Mũno. Na nĩ ekũhe mũtumia ũcio. No nginya na barathira. Ũngĩingĩra kũrĩa kambuni yao nĩ ndĩrakuonire mũthenya ũngĩ wĩyohete gwĩ kĩndũ gĩtagwo processing. Right. Ũingĩraga kũingĩragio mbembe no mbembe ĩyo ndĩtuĩkaga mũtu na seconds. Na nĩguo ndenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme he kĩndũ gĩtagwo process ya Ngai. Yes. Ngai agũtwaraga karũgendo tumetaga the refining process ya Ngai nigetha ũtuĩke mũtu ũrĩa no ũngĩgakinya harĩa ũpackageo ũthakare ta packet ya Raha Premium. Right. Uthi uitege ũguo Quickmart supermarket ũikairie ũguo duka ũrĩa nguonaga na gũkũ wĩtĩte andũ na ndona maruta kwao nyũmba. Muthoni, you have also been through a process. Andũ monaga baby top no mangĩrwo mathika rũgendo baby top athiĩte no kũra mangĩũrĩra process ya Ngai. So process ĩno ya kuma kũrererwo korogoco
gukinya haria tukinyite tukarererwo korogoco itura ria Ngomongo mbea cicenjanagia irio kuma gwitu na kwa neighbor ngoka ngaingira kihiko gikaga kuruta wira gigathira uguo ngagia co-wife itaramenya ciana ciakwa igituika traumatized ni tukwaria muthenya ungi horo wa trauma ya ciana ni nyandikite ibuku-ini ria horo wa trauma ria anyitire ciana ciakwa it has been a process ukageria kwiyukiriria uguo gukaumira mundu tondu nduri godfather aga suppress idea yaku Ngai agatuthura githima kingi toria tuthurire hindi ya Ishmaeli mwana akona mai he undu ndikitie kumenya Ngai no agutware karugendo ta karia andwarite tondu he ciana ciake handu they deserve protection atumia acio ndigwa ni tumaruagirira athuri ni tumaruagirira ni tumetaga tukamera ukai twaranirie andu makirehe macira ma micii please muturehere nginya macio matumia ndigwa kiroko kio muthe ni tugucovaga kesi ye Naivasha ni ngufollowaga na wakiri he mutumia wikarite miaka 3 atoe death certificate ciumaga 5 akahinyiririo ni in-laws magatuma age kihoto gia kuheo death certificate maundu maya tuthiuruka tukiraga andu atiriri onako muthuri waku ni akuire kana mutumia you have a right to get every kind of documentation jariria macifu kihoto kia mutumia wa ndigwa muthuri wa ndigwa mwana wa ngoriai kihinyagiririo baranginyo letters of administration cianjagiriria hacifu ndakuhoya gikuo gitihuraga hodi umuthe ni ucio kwiriirwo rucio ni gwaku he mundu marua uria magiriire kuheanwo ndukahinyiririe kihoto kia mundu ucio ungi it is wrong it is unfair it is ungodly tondu wahinyiriria kihoto kia mundu ucio mwana age githomo mutumia ucio age inheritance ya muthuri wake gwe kindu gitagwo unpaid care work ni tugathomithia andu hindi ingi mutumia wikarite kihiko-ini this comes in matters death na divorce tondu wetagwo dissolution of marriage ni maundu meri ku divorce kana gukwirwo mutumia wothe ukagira kiroko akahariria mutumia wake muthuri wake athiwira ena kihoto kia inheritance that is unpaid care work ni wakuire nda ukimioha mieri 9 that's unpaid care work oria muthuri ucio aumaga hau agathie na bururi uyu wina unpaid care work policy rahitukire last year na gwiciria ni maundu mamwe twagirirwo guthie tuthathaurite tugithomaga maundu maya mothe tuthomithia andu nginya maundu maria magaga ihoto na kumbe mekuo so mundu waumira uguo ugathie ukari ukauga ni ndi mutumia wa ndigwa na ndirenda kurumirira kihoto kia muthuri wakwa waga kumenya ukagwitwo twina mawakiri tugakuhe namba tugakwariria angikorwo mwina gikundi gia tumia ndigwa na hau ni murenda muke tuke tumwaririe kana ni murenda gutu join as an organization reach out to us call us ndoraga macinani na ndina ngeithi cia kuma UK cikuriganiire cigithanie tondu he kiuria ndirenda gukuria kihio kingarangarite haha ni kunjina kiranjina ni kiragucina kanua he mutumia wetagwo Mama Peter na sister yake wetagwo Auntie Lydia mekuria UK umwe London umwe Scotland majira ngugeithie muno na nijue ni urathie bururi ucio ni ndirathie UK magagiuka haria Bedford nego mera magoka Bedford ni gugakorwo Saturday next week no ndumwe tutanariganirwo ni undu wa kihoto gia andu aya turari to nijue nio matuire guku makuhuragira thimu kwina andu ta kesio yakwa ya co-wife ugakora ni kwina co-wife kana kwina tushita mpango wa kando for lack of a better term gutire kindu gitagwo mpango wa kando watho-ini ndugana thikuga kwari mpango wa kando watho nduri mpango wa kando ni wega umenye atiriri angikorwo muthuri waku ni ahikanitie na ni akuire kana ni aroniri undu wikare ukimenyaga watho ni urikongonaizaga mundu tocio ndukanae guthie kugeria gutindikiriria mundu ucio nja tondu njugire haria kihoto giaku kirakinya mwisho hekia mundu ngikiambagiriria hau tutige gutindika kindu gitagwo ciana ngaha ciana ngutura ho tutige gwita tondu urauga atiri icio ni ciana cia mpango wa kando
oria njugire gutire mwana wathurire kuria guciarwo wetha aciarirwo kihiko-ine kana aciarirwo nja ya kihiko undu uria ungi maundu maku manakinya gwitu makorwo me igoti-ini ni kuri watho murumu muno kwi kindu gitagwo Data Protection Act ndugathii kugeria guikia maundu ndeto citikagio ta njuguma ati wathii kugeria gwitetera social media watho wanoya maundu no ndu wi igoti-ini ndukanagerie kuoya maundu macio ni wamarehe mitandao mahota gutuma kihoto giaku kiurire tondu ona mundu agioka kauga atiri ni riu ni ndaga kihoto nguthi social media na ni wothogire woka wathoga social media immediately wathoga social media something is happening neta spiritual realm magoti ni very funny na oria tuga watho waku wathira wakinya mwisho wa mundu ucio ngi weka atia ni wambiriria ndukanatindikwo ni mundu uke kumutindika mitandao-ini very good tukiaria hau ha mitandao njariria andu aitu tondu ndoni anake aitu ni mekuohwo ni watho na nio marethira mbia mitandao-ini anake ametagwo bloggers ndamuthaitha ndamuthandukira nguo bloggers gwi kindu gitagwo technology facilitated GBV twahitukirie I think last year but one technology facilitated GBV ne gender based violence area riri okaga kuruma mundu ringi ni uraruma nginya politician no ngithoma Cyber Crime Act ya 2018 ni yaririirie maundu maria utagirirwo gukorwo gika mundu ku mitandao-ini ikoragwo na fine ya nginya up to 5 million kana miaka igana gucia ni 5 kana 10 ni 10 so it is very very important andu aitu marore tondu ndirarora guku mwanake twendete Bruce akoragwo kuria mtandao-ini akiruta wira mwega githondekera andu tu reels ndirahoya andu aria maretha uboco wao muthenya guku mitandao-ini magerie o uria mangihota ndukanarume mundu ndukaheage information iro urenda kuheanaga title so catchy but offensive kwi mundu uyu ungi tondu wahota kuheanaga title very offensive uragucirio na thutha na hindi yo we ni gwika atia ureka hindi yo ni kwigucia uregucia fans meguka na makene na mari uria mekwaria rufao-ini ugakorwo wika wow tuthiete wega na ndirona twina ndagika 9 na niuma na kiuria kirathogathoga ibuku riri ritagwo tena tukurio naku o ritwa tu na tukurio naku the book ibuku riakwa ritagwo Scars of Honor wow irema iria ciaheithirie gitio ibuku riri irema ni cia kuhithirie gitio ni irema ciaheithirie gitio ndonire andu maragia uhoro wa irema na njire nge no ni Scars of Honor ici ni ta iria cirwa GPA-ini ire citingiragia ndungate ngai ni ciaheithirie gitio irema ici by the way nicio itumite njitwo mabururi ma nanja wow rita riakwa ria mbere guthii America ndathire kuheana rugano ruu heanite wow rita ria mbere ria thirikari kundwara nja ya bururi indiheire maundu mothe ni undu wa irema ici Scars of Honor ngithie kwaria na bado watho uyu ni tuhitukitie watho toyu wetagwo resolution on widowhood we kuria hindi no gwiciria arari omama raikaraga kana ni I don't remember the exact person kuria New York turari council ya security UN Security Council turahitukirie watho wetagwo resolution on widowhood wa kurumbuia mabururi mothe to gutire bururi wirugamitie na watho wa atumia atigwa hindi ndathire kwaria headquarters cia UN kiugo irema ici ibuku riri riku ibuku riri rigwakwa wabici uhure na beyo 0702 na ni ugoto delivera 0702 577 477 kana 0789 577 476 andu a diaspora rikuria Amazon wow ri Amazon you can na hindi ciothe riria ndiraumagara ni ndimakuagira to he amwe matendaga gweterera ona ni ngumakuira ngithi UK ni ukumakuira of course ngai akurathima muno no ngacokia mbia magura ona na thina as long as information ne akinya he muci umwe tu wahonoka na ni mahonokete ginya na ni mahonokete message iria ciraingira haha ndakora ni cia magegania muno glory be to God na njokerie muthuri murata witu wa kuria fegi nene twitaga muiganania ngatho ni anjitaga kwariria andu ake tondu kwi gender violence ginya the workplace koguo uhoro uyu wa gukorwo ngai ni etikirire ngeire mai ndiwonaga tari riri
tarĩ platform Ngai anjaragira ya kwiraga andu Ngai niekaga na my brother Ngai akimũteithia ndamwira atiga kunjoya mbica hana ũguo umuthi ũtũngĩruta ku evidence na nĩcio icio nginya video oete video kwĩ video wega ngĩenjwo njuĩrĩ urona nginya ũrĩa thakame ĩraitĩka so nĩndĩmũcokageria ngatho kana ka mami witũ mami aratũire amwĩtaga kahĩ gake na nĩtũmwendete mũno to Ngai amũheire o one boy child which is very good. Ndagĩka ici 3 ndĩrarigwo atĩrĩrĩ na rĩu Ngai nĩokire na nĩũhonire nĩndĩrona nĩũhonire tondũ warie rũgano rũu tiga wakinya ha ciana kũrĩ harĩa takataka-inĩ waigua kũrĩra rĩ you are very strong. I would give you ndĩrona nĩndĩrĩo counselor gũikara haha nĩ kũ-host andũ aingĩ sure I would give you are at 8/10. Okay, thank you so you much. You have 2 more to go. Rĩu tũthiĩte ũguo rĩ haya kwĩ mũndũ ũgũcoka gũkĩũtĩrĩria mĩci ĩno tarora ti master ũrĩa ekũndora na maitho mahana ũguo tondũ rĩu nĩwĩtĩkĩrirwo nĩ masters nĩwĩtĩkĩrirwo nĩ gĩthomo nĩwĩtĩkĩrirwo nĩ hona irema nĩ ithirire nĩũnyorokire watigwo wĩ ngero nini rĩu gũgũcoka gũgĩthiĩ atĩa sweet nĩgetha tũkĩone ũrĩa tũgũkĩrĩkia ũhoro ũyũ nĩ ũkũ-find love again twakinya hau thutha wa mĩaka about 10 tondũ nĩ 13 years of course ona ti 10 ona na hau thutha kũdate kwarĩ oho thutha wa baba kũhurũka we nĩwĩtĩkĩrĩtio nĩ buku ya Ngai ti hau ti ona rĩrĩ ti ũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu niĩ ndaikarĩte ũguo gũtiagaga mũndũ gũkũ ũgũikia mistari no rĩu kũ-date no rĩu kũ-date officially ndanjirie 2019. After how many years? That was after 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 6 years. Iyo nĩ mĩega nĩ mĩega na nginya ciana nĩ ihonire na nĩ tũrĩkirie counseling nĩ tũrĩkirie counseling nĩ ũkuona mũndũ no maka-inĩ mwega nĩ nguona mũndũ na Ngai agakĩndeithia nĩ kũhika horera mũcere ũhe maĩ rĩu nĩ thaa ithire rĩu ndĩrarigwo tena ona tũtingĩambire kũma-explainĩra ibuku onao tũtingĩthire ibuku ndagĩka icio nĩ nyingĩ mũno but of course there came love and when love came ngĩke give in ũtarĩ na trauma ndĩkĩrĩ mũndũ counseling twagĩthiĩte 3 good years na ciana you gave in so I gave in na Ngai agĩkĩndeithia and koma there allow it akinyenda and allow session 3 nĩkũgĩa kana asa na mũrĩ o hamwe nĩ mũkũhikania nĩ kũhika nĩ ngũhika na mũrĩ o hamwe na Ngai agĩtĩkĩra kĩhiko gĩkorwo kĩho tukĩrĩa mũcere ndiagwĩtire andũ anjĩtire kaĩ wĩ kairĩtu kaganu atĩa don't worry na rĩu arabu alama ya dukuduku hasa tuko na dakika 3 kubali alama ya dukuduku goka njoerere rĩrĩ goka njoerere hau rĩ tondũ nĩ njũĩte next week wauma UK bangira mũthenya no ndĩroria to pick up kuma hau no kĩrĩ oho no wega gũgĩtũtige o wega alama ya dukuduku gogo tirĩ ho kĩu nĩ tũkarĩrĩria hĩndĩ ĩyo no gĩkorwo kĩho nĩ ũngĩrauga niĩ ndĩrĩo married niĩ rĩrĩ ndiendaga rĩrĩ he maĩ ndiendaga kuga atĩrĩrĩ ndiendaga kuga ũndũ wĩkuo kana ndũrĩ kuo kana nĩ mũthiru na ti mũthiru na nĩ ũhana ta wĩkuo na rĩngĩ ndũrĩ kuo no ũrĩa ũngĩ warĩ kuo ũcio warĩ married uriko kuria tukiambiriria it was very nice maundu magithie mbere wega ukihona urokorwo na love urahika na riu are you single uko single ama uko kwa ndoa au ndio nokejikia riri asha unajua ni yes najikia ban najikia burning bush I won't put you in the bush uko single ama Tekogo Brazzaville Nĩgũkorwo ũteithĩtie andũ aingĩ mũno twĩrĩrĩ twĩ Congo Brazzaville ndauma Congo na Congo nĩ mission ndauma mission nĩ ũgoka kuda mami
Makunda na no tukaumirira kundu Ngai no agututeithia ni tukaumirira tondu riri maundu ni ma Ngai ona mwana wa kahii na itwa wa Ngai ni tukuma mission tuma mission yo ne muthoni ahingire tuma mission ego ndu maruga ni wekire nginya uhiki ni it is true ni dihana na no bete ndurikire nayo for now ke tuingere Kongo do bete tuingere Kongo last year ndathiete surgery ndametigire ku kiaga kumisho by the way it was true surgery no umishokie tukuona nayo rucio ndari surgery ya sinus ndirarega no tumione nawe rucio to ru sinus ndurekira bete iniuru tuma Kongo ni kamenya Ogatukana thio go tuma Kongo Brazzaville ni ngamenya atiriri kana tuoka ni ngoka nayo haha but iyo ni kura yorire seriously no ni urona togoka nayo ugiuka kuma Kongo tondu ni ngagwita part 3 ngiturwo ni haha ngoro eno part 3 ngioka part 3 ngirota ni ndirona totagoka nayo hakwa kawe muroti atia kawahana ni therapy uri urarota thiku ici ucio ni wa ni ndoka nayo kahe cigana milioni 1 igerera ngoya account milioni 1 reke ngoya account igerera Demuikia account namba reke hurire partini Kongo Brazzaville reke tume Kongo Brazzaville toke neguka but you okay? I am very okay. Atona twaku ni twega muno negukinyirie ngethi ciao twega muno. Alright, koguo ni tukumira ni ukugithiri twana ni ngukugeithiria ni kugeithia baba wanyu Kamande ni ngumugeithia ni ukugeithia muthuri ni ngumugeithia o ngeithi ini ndimwandikire message Ngeithia mitambo-ini Asha kiria Kongo you can get somebody online. Okay. Yes. Koguo no ndimuikie ka message online. Do atawe. Unajua ile itinambongo do atawe. Mso arenda kujikia riri. Mso arenda kujikia riri. Arenda kujikia haria we ari. Asa. Na me na ni no goria kiuria. Jori kiori. Jori kiori nego shoki. How is our master? Master is top. Turauma goko Wednesday night. Wednesday night. Wow. Yeah, turashokiria Ngai ngatho muno. Tukainira andu a UK muno. Wow. Yeah. Nega kwira kirio kandehera. Anytime sweetheart. Yes. Ona ni mere ndiroka. Kongo. Ndiroka ndirio Kongo. Okay. Hau uraikira uthio serious na niguo goko kongi uguthekaga uranyota wakinya hau. Asa ona ti kunyota ndakwira okay reke njige maya thi reke ngwire Kongo ndiumagwo uguo. You know it is a mission. Yeah. Yes. Nikore ginya Goma. It is a mission. Yes. Na todo the mission field kana Haiti. Ti Haiti we. Ndikienda guthie Haiti. I think I will see you in another 1 month or so. Yes, na ni dorio riri. Ni dorio nikitwaga kwaririria gender violence in pastors families. Mere ni tukamaririria tondu muthikabu ni arathie Ruraya junior theri ni mugokaga na Reverend Lydia tabarira ya magesha ndukambukwo magesha kundu kungi ndio kana ni wanyita wathani wanjerera mitambo-ini na niguo aya methaga mundu riu ni ndakuona ni andu ayaku riu ona ngiuga ndi kundu kungi manjire atiriri you are supposed to be in magesha mokaga Tuesday ni njui ndi murumiriri magesha ni kiakora Archbishop is a father riu uri he father uyu tondu baba wanyu ni arathi Ruraya ri na arauga tutiwe ni arathie junior theri riu mwena Reverend mugayane wiki igiri riu ni ukariririo ona ndeto cia mission field tutigage ciaririria hau tugakorwo ciukite wega ni tukarora ni gukorwo ndakuhe maripoti ni korwo ngucitie irio koguo ni ndiramenya ni ndakugeithia riu sweet ni twakena muno uhoro wa GBV ya atumia kigongona-ini na maundu macio mangi mothe ni tukamaririria. Yes, sema one time wenda kunyitithania ni ndoa
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ.